Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Jesu araukie ubete Uthingu tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki ngathi-inĩ kanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Jesu agĩũka ihinda gakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa
kunyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Theophilus TV, MURATA wa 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 Ngai.
Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiroiga gutire muti wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno. Njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, Theophilus TV, MURATA wa Ngai. ningekuwa wapi mimi? Kama sio nguvu zako ningekuwa wapi mimi? Umejawa na
siyo nguvu zako, kama siyo nguvu zako, ningekuwa wapi mimi? Ningekuwa wapi mimi? Kama siyo nguvu zako, ningekuwa wapi mimi? Baba, umejawa na rehema, na rehema tele. Oh, umejawa na rehema, na rehema tele. Kama siyo wewe, ningeitwa nani mimi? Kama siyo wewe, ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama siyo wewe, ningeitwa nani mimi? Umetutoa mbali, kama siyo wewe, huruma zako Baba, ningeitwa nani mimi? Upendo wako Baba yetu, umejawa na rehema, na rehema tele. Oh, umejawa na rehema, na rehema tele. Kama siyo upendo wako, ningekuwa wapi mimi? Kama siyo upendo wako, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama siyo upendo, kama siyo upendo wako, ningekuwa wapi mimi? Kama siyo upendo wako Baba, kama siyo upendo wako, ningekuwa wapi mimi? Upendo wako ulikuwa mwingi kwangu, umejawa na rehema, oh, na rehema tele. Baba, umejawa na rehema, na rehema tele. Oh, umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Ni wewe tu Bwana. Kama siyo wewe, asubuhi ya leo tunakuinua. Wapi mimi Baba? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama siyo nguvu zako, ningekuwa wapi mimi? Kama siyo nguvu zako, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Asubuhi ya leo, kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Baba, umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Bwana, we worship you Jesus. We give you praises, O Lord. Worship you Jesus. Worship you Jesus.
Kama si wewe tungekuwa wapi asubuhi hii leo? Kama si nguvu zako hatungefika asubuhi ya leo mahali hapa. Kama si uwepo wako hatungefika mahali hapa tupo asubuhi ya leo. Tunakushukuru, tunakuinua, tunakuambia uinuliwe ndani ya mioyo yetu. Tunakuambia upewe sifa na utukufu kwa ajili ya uhai, kwa ajili ya afya nzuri, kwa ajili ya protection yako ambayo umetupa sisi na familia yetu, ama mimi na familia yangu, kila mmoja na familia yake, ama kwa wale ambao tumeitanishwa na wao. Tunakuambia ni asante. Ni asante kwa sababu ya kutupa nafasi nyingine ya kuonana. Na watumishi wako tunakuambia ni asante, maana kuna mwingine kama wewe. Asante Mungu wetu. Upokee sifa na utukufu kwa sababu ya nafasi hii ya uhai asubuhi ya leo. Kama si wewe hatungepata mwingine wa kutupa uhai ya siku hii ya leo. Kama si wewe hatungepata ule ambaye angetupa nafasi nyingine ya kuonana na mtazamaji ambaye tuko naye asubuhi ya leo. Upewe sifa na utukufu asubuhi ya leo. Pokea sifa na shukrani asubuhi ya leo. Ingelikuwa mtu anaulizwa, hatungeamka asubuhi ya leo. Ingelikuwa mtu anaulizwa, hatungeona asubuhi ya leo. Ingelikuwa mtu anaulizwa, hatungekuwa tunaongea asubuhi ya leo. Tunakupa sifa na utukufu hata kwa ajili ya kutupa nchi ambayo ina amani asubuhi ya leo. Tunakushukuru na tunakuinua asubuhi njema. Thank you, Father. Tunakuambia ni asante. Tunakuombea pokea sifa na utukufu zetu. Pokea sifa na heshima kutoka kwetu. Pokea sifa na heshima kutoka kwa mioyo yetu. Pokea sifa na heshima midomo yetu asubuhi ya leo. Tunakuambia kuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakuambia Yesu, kwa ajili ya kutupa nafasi ya kuona mwangaza asubuhi ya leo, na kwa ajili ya kutupa siku ingine tumeiona asubuhi ya leo njema. Tunakuomba tu pelekana na mioyo yetu tunapokuabudu asubuhi ya leo. Tunapokuita, kubali kuitika ndani ya mioyo yetu. Tunapokuita tukiwa kwenye katika magonjwa, kubali kutuitika. Tunapokuita Yesu, tumefika mwisho, kubali kutuitika na kuwa mwanzo mpya. Kubali kupelekana pamoja nasi. Kubali kupelekana pamoja na mioyo yetu. Kubali kupelekana pamoja na mawazo yetu. Tusije tukatoka kando na amri zako. Tuwezi tukakuabudu, hatuwezi tukakuita na uitike kama mawazo yetu yako mahali pengine na mwili yuko mahali pengine. Wewe ndiye ambaye unawezanga kucontrol mawazo ya mtu ama roho ya mtu ama mwili wa mtu.
tunakuomba asubuhi ya leo, ingia ndani ya mioyo yetu, ingia ndani ya mawazo yetu, ingia ndani ya miili wetu, ukaweza kutuongoza kila mahali ambapo ungetaka tufike siku hii ya leo. Kuja utuongoze, ufanye tunene kile ambacho wewe ungetaka kitajwe siku hii ya leo ama asubuhi hii ya leo. Tumenyenyekea miguuni mwako tukikuomba Yesu Kristo, kubali kupatana na mioyo yetu asubuhi ya leo. Kubali kupatana na mahitaji ya watu wako ambao watakuomba mahitaji. Kubali kupatana na mioyo ambayo itaomba uponyaji asubuhi ya leo. Kwa sababu si kucommand huwa tunakucommand, bali ni kuomba huwa tunakuomba. Tunakuomba asubuhi ya leo, kubali kupelekana pamoja nasi, kwa sababu umetupa nafasi ya uhai, umetupa nafasi ya kuongea, umetupa nafasi ya kutembea, umetupa nafasi ya kuona na macho yetu, umetupa nafasi ya kusikia na masikio yetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu, kubali kupelekana pamoja nasi asubuhi ya leo. Tunajua tumekukosea kwa njia mingi. Tumekukosea na mawazo, kufikiria. Tumekukosea na kutenda, tukijua na tusipojua. Tumekukosea na kunena. Tumekukosea na kutenda. Tumekukosea Jehova Jire na kusikia na hata kuona. Mbali tunakuomba asubuhi ya leo, kubali kutuosha na damu yako Yesu Kristo. Kubali kutuosha asubuhi ya leo, tukaweza kupendeza mbele ya macho yako. Ama tukaweza kuwa na harufu ya kuvutia katika mapua yako. Tunakuomba tuoshe na damu yako Yesu Kristo, ndivyo tukaweza kupelekana pamoja na wewe, ndivyo tukaweza kukuita uitike, ndivyo tukaweza kukuomba na uturudishie maombi yetu, ndivyo tukaweza kukuita uponyaji na uje. Tumekusihi asubuhi ya leo, pelekana pamoja nasi, kuwa pamoja nasi. Control mawazo yetu, control mioyo yetu, kuja uongoze mwili wetu. Maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunasifu jina lako, tunainua jina lako, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu. Wacha ukaweza kuweka mawazo yetu ama sikio letu
chochote kitenda kunenwa ndani ya madhabahu yako, Yes, Lord. wacha ukeza kutengeneza mawazo yetu, chochote kitanenwa tukeza kukielewa. Ukeza kutengeneza roho zetu, chochote kitanenwa tukeza kukiweka ndani ya roho zetu. Chochote kitafundishwa asubuhi ya leo, Yes, Jesus. ukeza kumefungua mioyo ya watu wako, mawazo ya watu wako, Yes, Jesus. macho ya watu wako, tukeza kusikia na kuona. Na kuiweka ndani ya mioyo yetu. Tunakuomba tu Yesu, si macho ya kimwili tu, si masikio tu ya kimwili tu, si roho za kimwili tu, bali tufungue macho ya anga yako. Yes, Jesus. Nikuwagai. Tufungue roho Tufungue Baba yetu. ya anga yako. Ni kweli Baba yetu. Tupe sikio la anga yako, hadi chochote kitafundishwa kikiwa cha kuona. Fungua macho yetu ya ulimwengu ya kiumutu, tukaweza kuona, na ukaweza kutufungua spiritual eyes, tukaweza kuona kile ambacho unataka kutufundisha asubuhi ya leo. Tunakushukuru vile ambavyo tulivyoingia jana, si ndivyo tulivyotoka jana jioni. Kuna kitu kingine uliweka ndani yetu asubuhi ya leo. Pia tunakuomba asubuhi ya leo, vile tulivyoingia mlango ule wako katika boma la hili lako, usikubali tukaweza kuondoka jioni tukiwa vile ambavyo tulivyoingia asubuhi. Kweli Baba yetu. Tunakusihi asubuhi ya leo, Tunakuomba. fungua mioyo yetu, fungua masikio yetu, fungua mawazo yetu, ndivyo tusikie kile ambacho wewe ungetaka kineno asubuhi ya leo. Yes, Lord. Tunakuomba asubuhi ya leo, Yes, Jesus. maneno yote ambayo yatatoka kwa watumishi wako, kwenye kinywa cha watumishi wako, wacha ziwe ni maneno ambazo zimetoka kwa ufalme wako. Neno lote ambalo litafundishwa siku hii ya leo, wacha liwe ni neno ambalo limetoka kwa ufalme wako. Asubuhi ya leo, pelekana pamoja nasi, kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
aliye mwana na mkombozi wetu. Tumeomba na hata kuamini. Amen and amen and amen. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, na kuinua na kuabudu. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, takuinua na kuabudu. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua na kuabudu. Psalms chapter 134, thaburi 134. And the Bible says, Behold, bless the Lord, all you servants of the Lord, who by night stand in the house of the Lord. Lift up your hands in the sanctuary and bless the Lord. The Lord who made heaven and earth, bless you from Zion. Tazama, tazama, bariki Bwana, enyi watumishi wa Mungu, nyinyi ambao usimama katika hekalu lake usiku. Inueni mikono yenu katika hekalu yake na mbariki Bwana. Mungu aliyeumba mbingu na nchi awabariki kutoka Zayuni. Bwana asifiwe sana. Tuwe moko maitũ na igũrũ, tũmbararie Ngai kuma Zayuni, tũrathime rĩĩtwa rĩake, tũmwĩre nĩ agĩrĩire. Ithuĩ tũkĩraga ũtukũ tũgokĩra kũmwambararia, ithuĩ tũkĩraga ũtukũ kũhoya, ithuĩ meciria maitũ twamaneanire kwĩ Mwathani, ithuĩ tweneanire mwĩrĩ ona meciria kwĩ Ngai. Twambararie Ngai, tũmwambararie twĩ hekarũ-inĩ yake, tũmwambararie ũtukũ na mũthenya, nĩ tondũ nĩ Ngai na gũtirĩ hana take. Nĩwe wombire igũrũ na thĩ na indo ciothe cikorwo ciithe wa moko make. Twambararie moko maitũ, twambararie Ngai na hinya witũ wothe na meciria maitũ mothe, twĩnama na roho, tũmwambararie nake tũrathime kuma Zayuni. Mwathani Ngai aheo goci na tũrĩa kumagio tene na tene. May God bless you so much. Reke kiugo kiuge tũtongorie mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Ngai. Tũmenye atĩ tũrambararia Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ, indo ciothe cikorwo cirungu rwa hinya wake, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũmũremaga. We niwe mwene maũndũ mothe, niwe mwene nyamũ ciothe cikorwo gĩthaka-inĩ, niwe mwene nyoni ciothe iria ciĩ rĩera-inĩ, niwe mwene andũ othe arĩa matũire gũkũ thĩ, niwe mwene ithuĩ ndungata ciake, ithuĩ twetirwo kuma Zayuni, ithuĩ tũrĩ ake. Tũmwambararie na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo, tondũ we nĩ Ngai na gũtirĩ hana take. May God bless you so much. Hallelujah. We worship you, Jesus. We bless you. Thank you, Lord. When you hotaga, when you hotaga,
marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga. We nĩũhotaga, we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga. We nĩũhotaga, we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga. Ngai we nĩũhotaga, we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga. Twakwambararia twakwĩra we nĩũhotaga, we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga. Rĩrĩa nginyĩte mũico we nĩũhotaga, we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga. Twakwĩra Ngai we nĩũhotaga, we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga. Twakwĩra Ngai we nĩũhotaga, magũre metwo Ngai nĩũhotaga, we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga. Nĩũhotaga Ngai, we nĩũhotaga, we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga. We nĩũhotaga, we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga. We nĩũhotaga, we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga. Twakwambararia twakwĩra we nĩũhotaga, we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga. Ngai wakwa we nĩũhotaga, twakwĩyũkĩra maũndũ maya we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga. We nĩũhotaga, we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga. We nĩũhotaga, we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga. We nĩũhotaga, we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga. Ngai we nĩũhotaga rũciinĩ rwa ũmũthĩ, we nĩũhotaga marĩa maremaga
maweko maku emanene Ngai monene We Ngai monene Jehova we Ngai monene Maweko maku emanene O na nekio tora kwa bararia Tora kwa bararia na nekio tora kwa bararia Maweko makune manene O Jehova we Ngai monene We Ngai monene Jehova we Ngai monene Maweko makune manene O Jehova okawalie na idhwe Okawalie na idhwe Jehova okawalie na idhwe Maweko makune manene O Jehova okawalie na idhwe Okawalie na idhwe Jehova okawalie na idhwe Maweko makune manene O na nekio torago dadaya Torago dadaya Na nekio torago dadaya Maweko makune manene We worship We Ngai monene Ngai monene Jehova we Ngai monene Maweko maku emanene Jehova we Ngai monene We Ngai monene Jehova we Ngai monene Maweko makune manene O na nekio tora kwenyiheria Tora kwenyiheria Nekio tora kwenyiheria Maweko makune manene O Jehova we Ngai otaga We Ngai otaga Jehova we Ngai otaga Maweko makune manene O Jehova we Ngai otaga We Ngai otaga Jehova we Ngai otaga Maweko makune manene Kwa baralia we Ngai otaga mwana niroshine roho mode You are righteous Gotire Ngai ogehana tawe Gotire Ngai You are worthy of all We Ngai oshajagia maondo Rushine roho mode toho ya gotwarana nawe Ngai We Ngai We Ngai mwana hinya Oyo taga ya nao goshina mundu wathe Toho ya gweka maundu manene mwathani Nekio tugoetereire Tugoetereire Nekio tugoetereire Maweko makune manene O Jehova we Ngai otaga We Ngai otaga Jehova we Ngai otaga Maweko makune manene O Jehova we Ngai otaga We Ngai otaga Jehova we Ngai otaga Maweko makune manene
tawe weka magegania mawe twagotsetwa guthatha yerushine romo wagereire wega wehinya mwathani gutire ngai ungi tawe we munene na we mutheru ngai. We just glorify you and live this morning. Jina lako litukuzwe siku ya leo. We mutheru na we mutugi ngai, katika jina la Yesu Kristo. Twakwira ni wega ngai, nikyo twakwambararia ruci-ini romo. Wewe Yesu, jina lako litukuzwe. Ukohingarie ngoro ici mwathani ruci-ini romo. Pokea sifa na utukufu Bwana. Na nikyo turaguthathaia, turaguthathaia, nikyo turaguthathaia, mawĩko maku manene. Turaguthathaia, turaguthathaia, na nikyo turaguthathaia, mawĩko maku nĩ manene. Na nikyo turaguthathaia, turaguthathaia, na nikyo turaguthathaia, mawĩko maku nĩ manene. We worship you, Jesus. Ukawalie na ithuĩ, ukawalie na ithuĩ, ukawalie na ithuĩ, mawĩko maku nĩ manene. Ngoro yakwa ĩrirĩirie, ukawalie na ithuĩ, warie na ngoro ĩno, ukawalie na ithuĩ, ukawalie na ngoro ĩno ĩruĩire, ukatumuothani ũhotaga, ukatutwĩrĩrie kũigua kuma harĩ we, ukawalie na niĩ mwĩre, ukawalie na niĩ Jehova, ukawalie na niĩ, ukawalie na ngoro ĩno, maku nĩ manene. O Jehova, ukawalie na niĩ, ukawalie na niĩ, ĩrirĩirie kuma harĩ we, nowe tũngĩmenya ruo rũrũ, mawĩko maku nĩ manene. Nowe tũngĩenda ukawalie na niĩ, ukawalie na niĩ, ukawalie na niĩ Jehova, ukawalie na niĩ, ukaturuci-ini rwako, mawĩko maku nĩ manene. Jehova, ukawalie na niĩ, ukawalie na niĩ, iwe ukawalie na niĩ, ukawalie na niĩ Jehova, ukawalie na niĩ, Ngai we, mawĩko maku nĩ manene. Ngai wako, ukawalie na niĩ, wĩrĩria Baba, ukawalie na niĩ Jehova, ukawalie na niĩ, mawĩko maku nĩ manene. Twambararie moko maitũ gũkwĩra ũkawalie na niĩ, mwĩre arie na ngoro yaku rũci-ini rwa ũmũthĩ, ndĩrĩirie kuma harĩ we Baba, ũkatumuothani, mawĩko maku nĩ manene. Nũũ ũngĩhota Baba, mwĩre tu, ukawalie na niĩ, Ngai we, ukawalie na niĩ, njĩkĩra hinya Baba, Jehova, ukawalie na niĩ, inĩra ruo rũrũ Mwathani, mawĩko maku nĩ manene. Ũkanjĩkĩra hinya Baba, mwĩre tu, ukawalie na niĩ, rũci-ini rwa ũmũthĩ, ukawalie na niĩ, nĩtwĩrirĩirie Baba, Jehova, ukawalie na niĩ, kuma harĩ we Mwathi, mawĩko maku nĩ manene. Ukawalie na niĩ, ukawalie na niĩ Jehova, ukawalie na niĩ, mawĩko maku nĩ manene. Twĩrirĩirie tu Ngai we, ukawalie na niĩ.
ukawalie nanie, ukawalie nanie, weka makune mane, ukawalie na ngoro citu Ngai, ukawalie nanie Baba, ukawalie nanie kuria meru-ini Baba, ukawalie nanie ucinirwo umuthe, weka makune mane iria waria ni uhingagia Ngai, ukawalie nanie, ukawalie nanie niwe twiririirie Baba, ukawalie nanie, ukawalie na ngoro citu, makune mane ukurugame na bamĩrĩ ici, ukawalie nanie, ukawalie nanie abararia moko maku akwĩra, ukawalie nanie ukatubaba weko makune manene, ukawalie nanie ukawalie nanie Jehova, ukawalie nanie weko makune manene, na nikionie gwetereire Ngai, tuwetereire na nikio tuwetereire Ngai weko makune manene, Jehova ukawalie nanie, ukawalie na ngoro ĩno Jehova, ukawalie niwitoe weko makune manene, ngoro-inĩ citũ Baba, ukawalie nanie, Ngai we ukawalie nanie Jehova, ukawalie nanie weko makune manene, nikio ndiragũthathaiya nĩgukai, ndiragũthathaiya nikio ndiragũthathaiya weko maku manene, ndiragũthathaiya, ndiragũthathaiya gũcinĩrwo nikio ndiragũthathaiya wĩna ũhoti wa gũcenjia maũndũ, weko makune manene, ukawalie nanie, ukawalie nanie ukatubaba, ukawalie mwĩrĩ arie na ngoro yaku na mũtũrĩre weko makune manene, Jehova ukawalie nanie, ukawalie nanie nami Baba, Jehova ukawalie nanie weko makune manene, nikio ndirakwĩnyiheria, ndirakwĩnyiheria tu, nikio ndirakwĩnyiheria Baba wĩ maĩko, weko makune manene ukawalie na mũtũrĩre wa mũndũ ũyũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkwĩnyiheria tu we Ngai mũnene, weko makune manene, Jehova we Ngai ũhonagia, we Ngai ũhonagia, Jehova we Ngai ũhonagia weko makune manene, ukakũrĩ arĩa makomete mathibitarĩ Ngai, aya mĩrũ-inĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ Ngai, ũkamahonie Baba, wĩka magegania Ngai, weko makune manene, we Ngai ũhonagia, we Ngai ũhonagia, Ngai ũhonagia weko makune manene, Jehova we Ngai
Rekea toragonaraya maweka makune manene ukoni kurishikai ukomahoni baba torakwambararia oi baba rekea torakwambararia maweka makune manene oh Jehovah wegayo hotaga Jehovah wegayo hotaga maweka makune manene oh Jehovah wegayo hotaga Jehovah wegayo Utheru donole mwana korema maweka makune manene oh Jehovah wegayo hotaga Jehovah wegayo hotaga maweka makune manene ni hotaga Utheru dono mwana korema wegayo ruci-ini rwa-umothe Jehovah wegayo hotaga maundu mothe Jehovah wegayo hotaga Jehovah wegayo hotaga maweka makune manene wegayo hotaga Jehovah wegayo hotaga maweka makune manene ukawalie nanie we worship you Lord ukawalie nanie ruci-ini rwa-umothe ukawalie nanie maweka makune manene nikuna baba diliri walie nanie aliana ngoro yakwa baba ukawalie nanie ninyonetie andu moke maingiria aliana muturire uyu baba aliana ngoro niinamite ruci-ini rwa-umothe ukawalie nanie Jehovah ukawalie nanie maweka makune manene ukawalie nanie Ngai ira Ngai waku ukiaria na ngoro yaku tumura kanua gaku alione akawalie na ngoro yaku baba ukawalie na ithuĩ Mwathani alia na meciria maitu tulire kuigua kuma niwe baba nena nami Bwana nena na moyo wangu siku ya leo nena na moyo wangu baba nena nasi asubuhi ya leo nena na mawazo yangu baba nena na huyu ndugu moyo wake uko chini asubuhi ya leo nena na huyu Bwana ambaye amefika mwisho wake Bwana nena na haya maisha Bwana nena na huyu mtumishi asubuhi ya leo Bwana nena na huyu Bwana anapitia hali ngumu Bwana asubuhi ya leo you are mighty Father blow upon us oh God you are mighty Father in the name of Jesus Baba wa mbinguni nyosha mkono wako watu wauone walisifu jina lako Baba wa mbinguni nyosha mkono wako watu
maisha ya Baba. Nyosha Tamanio letu Baba, mkono wako unaweza. watu wauone Baba yetu, walisifu jina lako. Baba yetu wa mbinguni, Baba wa mbinguni, tamanio letu Baba, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, hakuna mwingine. Nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, Unaweza Baba yetu, nyosha mkono wako una uwezo Bwana, mkono wako, mkono wako wa kulia na pia wa kushoto Bwana. watu Wenye wanahitaji mkono wa ushindi Bwana, wauone, wenye wanahitaji ponyaji Baba yetu, walisifu watalisifu jina lako. jina lako. Maisha yangu Baba naomba, Baba wa mbinguni, tamanio langu, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako Baba yetu, watu wauone, walisifu jina lako. Mungu wetu mwenye nguvu, Mungu wetu mwenye ushindi, Mungu wetu mwenye baraka, Mungu wetu mwenye uponyaji, Mungu wetu mwenye kubadilisha hali ya mtu. Nyosha mkono wako Baba yetu asubuhi ya leo. Watu wako watalisifu jina lako, Hakuna mfalme kama wewe. wanahitaji I worship you, Jesus. asubuhi ya leo Baba yetu. Nyosha mkono wako Baba yetu, nyosha mkono wako Baba. Wa mbinguni, Anaweza, mwambie, nyosha mwambie katika maisha yako, mkono wako, mkono wa Mungu wetu unaweza, watu anabadilisha hali ya mtu, ana uwezo wa kukuponya asubuhi ya leo, walisifu ana uwezo wa kukuinua zaidi ya fahamu yako. Baba yetu, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, unaweza Baba yetu, watu wauone, walisifu jina lako. ningetaka tumuite tukimaanisha, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, tumwambie watu wauone, walisifu jina lako. Kuna wenye wako
wako na makesi asubuhi ya leo, tuombe. Baba wa mbinguni, anajua mioyo yetu. Nyosha mkono wako, watu wenye wametamani wauone. Asubuhi ya leo utaona mkono wa Bwana. Walisifu jina lako kwa ajili ya huyu mtoto. Baba wa mbinguni, wengine wamegojeka. Nyosha mkono wako, watu wauone. Walisifu jina lako. Kuna wengine ambao wanataka kujitoa uhai kwa ajili ya mambo imewasukuma. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Mkono wako una uwezo. Watu wauone. Walisifu jina lako. Kuna wengine wameungua maradhi, wameshikukunywa madawa kila asubuhi. Wa mbinguni, wahurumie tu Bwana. Nyosha mkono wako Baba. Unafanya mambo zaidi ya binadamu Baba yetu. Watu wauone. Wewe Ngai, watalisifu jina lako. Wengine wako katika jela, wamefungwa juu ya kuwekewa mambo. Wa mbinguni, yeye ndiye mtetezi wao. Nyosha mkono wako Baba yetu. Watu Baba wauone. Moyo wangu kutamani Baba. Walisifu jina lako. Kuna wengine wamefungiwa manyumba, wengine ni madeni yamewasukuma. Baba wamekata kauli. Wa mbinguni, wako mwisho wao. Nyosha mkono wako. Mungu wetu unaweza Baba yetu. Watu wauone. Walisifu jina lako. Ekelea mkono wako kwa kifua ya kuambia Mungu wako hivyo. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Mkono wako Baba yetu. Watu wauone. Walisifu jina lako. Kwa wale wote wako mlimani wa Bwana. Wa mbinguni, nyosha mkono wako. Mungu wetu, watu wauone. Watauona kisha walisifu jina lako.
katika moyo wako. Baba wa mbinguni, asubuhi ya leo Mungu wetu, nyosha mkono wako katika jamii zetu Baba yetu, watu watauona, wauone, walisifu jina lako. We worship Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Sema tena. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, jina lako. Baba wa mbinguni, Nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Yes, Jesus. Tunakuabudu asubuhi ya leo, tunakupa sifa asubuhi ya leo. Tunalitukuza jina lako takatifu asubuhi hii ya leo. Hebu kanyosha mkono wako, twatamani uguzo wako, twatamani uguzo wako, e Mungu mwenye uwezo, e Mungu kiti kwenye kiti chako cha enzi, twatamani uguzo wako. Guza mioyo yetu, guza nafsi zetu. Ukiguza midomo yetu, tutapata maongeo mengine matamu na mazuri ambayo yanakufurahisha. Ukiguza mawazo yetu, hatutakuwa watu wa kuwaza na kuwazua ambayo hayakufurahishi. Ukiguza miili yetu, itakuwa hekalu yako Mfalme. Tutamani uguzo wako. Guza familia zetu. Ukiguza familia zetu, utarejesha upendo na amani na heshima. Guza nchi yetu, utarejesha amani, heshima na kukuogopa Mfalme. Guza kanisa lako, kuwe tu na kile kisima ambacho kiko hai cha kukuabudu kwa kweli na haki. Tunakupenda Mungu wetu. Nyosha mkono wako. Unaponyosha mkono wako, uguze ambao hawasikii vizuri, ambao ni wagonjwa. Wengi wamelazwa vitandani, wengi hawajijui, hawajitambui. Wengi wanalishwa, wanavishwa, pia wananyoshwa. Unaponyosha mkono wako asubuhi ya leo, watapokea uponyaji. Wakiwa mahospitalini, wengine wakiwa nyumbani kwa sababu madaktari walishindwa, ama wauguzi walishindwa na yale magonjwa. Unaponyosha mkono wako kuwaguza asubuhi ya leo,
watapona. Ninakuabudu kupitia tu uguzo wa mwanamke aliyekuwa na shida ya bleeding. Alipoguza vazi lako mfalme, akapokea uponyaji. Guza watu wako, guza watu wako. Tutamani uguzo wako. Nyosha mkono wako. Wale ambao hawana kazi utafanya njia. Wewe ndiye Mungu unayetengeneza njia pasipokuwa na njia. Utawapa kazi. Ni kwa sababu unasema ya kwamba Biblia yasema kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba ni wewe uliye na ufunguo wa Daudi. Wewe unayefungua na hapana awezaye kuufunga. Unaponyosha mkono na kuwaguza wale ambao hawana kazi, Mtakatifu wa watakatifu watapata kazi. Wale ambao hawana amani, furaha kwenye mioyo yao na kwenye maisha, unapowaguza, unaponyosha mkono wako na kuwaguza, utarejesha amani na upendo. Na kuabudu mfalme, na kuinua mfalme, na kulitukuza jina lako. Asante ni kwa sababu ni mkono wako ulionyosha ukaguza nchi yetu na ilikuwa kavu, tukapata mvua. Asante Mungu wetu, wewe uliyetutizama na ukatuhurumia, ukatizama tu hii wetha na ukaibadilisha, ukatuondolea jua, ukatupa tu wetha ingine ambayo si ya kuumiza mwanadamu. Tunakupa sifa. Tunapotizama kwenye mashamba yetu, umenyosha mkono mahali pale, chakula zetu zimemea. Pokea sifa na hata shukrani mfalme. Ni mkono wako ambao umeunyosha. Nasi asubuhi ya leo twakuomba tu, nyosha mkono wako. Katika enzi za Elijah ulinyosha mkono wako na ukasimamisha mbingu na nchi, hakukunyesha. Baada ya miaka 3.5 ukanyosha mkono wako, ukafungua tu mbingu na nchi, ukaachilia mvua. Na kuabudu na kulitukuza jina lako. Na ninaposoma neno katika zile enzi za Noa, wewe uliyeguza mbingu likaachilia maji ambayo aliyofika duniani yakawa mvua, ukawamaliza watu wengi kwa sababu ya walichukiza roho yako mfalme. Nyosha mkono wako uturehemu. Unaponyosha mkono wako, unalipa mtu kadri na matendo yake. Ninakuabudu Mungu wetu. Nyosha mkono wako, tupe ufunuo mwingine wa kuabudu. Tupe ufunuo mwingine wa neno lako. Tupe ufunuo mwingine, Mtakatifu wa watakatifu, wa kulisikia neno lako. Mungu wetu tunakupenda. Jehova Jire tunakupenda. Uishie milele tunakupenda Mungu wetu. Ni wewe tunalitia jina lako, jina ambalo lina nguvu, jina ambalo lina uwezo, jina ambalo linaweza yote. Nakupenda. Asante ni kwa sababu ya madhabahu haya. Asante ni kwa sababu ya Theophilus churches, makanisa yetu yote ya Theophilus na yakabidhi mkononi mwako. Nyosha mkono wako kwenye haya madhabahu ya Theophilus churches. Nyosha mkono wako kwenye watumishi wako. Wape wimbo mwingine mpya, wape maneno mengine mapya, wape waguze mfalme, wape ufunuo mwingine, wape hekima mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Tutamani kusema vile unavyotaka. Tunakupenda. Wewe ndiye, wewe ni wegekeno gitu tu. Wewe ni furaha yetu Mungu.
Wĩ Ngai wa ma na wĩ Ngai mũtheru. Twakũgoca na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Twahoya ũguo ũrĩa ũngĩ mwerũ. Tũgũtungatĩre ũrĩa ũrenda, tũkũgoce ũrĩa ũrenda, tũkwambararia ũrĩa ũrenda nĩ tondũ wĩ Ngai. Gĩkeno gitũ nĩ gũgũkenia. Gĩkeno gitũ nĩ gũgũthathaia ũrĩa ũrenda. Gĩkeno gitũ nĩ gũkũinamĩrĩra ũrĩa ũrenda, gũkũhunjia ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe. Ũrogocwo Ngai. Mũthenya wa ira ũratũririkanirie niwe ũgonyorete magũrũ maitũ kũrĩa managonyoka. Niwe ũrũngarĩtie mahĩndĩ maitũ marĩa manaunangwo nĩ mũcukani na thũ. Niwe ũtũhumbĩte riri nĩgetha tũgũthathaie, tũkũgoce tu, tũkwambararie tu nĩ tondũ wĩ mwega. Na nĩkĩo tũrakwĩrire na tũragwĩta rũciinĩ rwa ũmũthĩ, wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Mĩoyo-inĩ itũ nĩ tũtuĩrĩtie na tũkamenya na tũgathuthuria na tũgakũrana, we nĩwe Ngai ũrĩa mũthemba mwega. We nĩwe ũtũnyitĩte tũtiarĩ a kwendeka. Ũcong'i ũrĩa twarĩ naguo ndũngĩatũmire twendeke, ũtũnyitĩte ũgatũthondeka. Koguo tukiuga wĩ Ngai mũthondekani, hatuna tashwishi ndani ya mioyo yetu. Ni kweli umetutengeneza, umetuunda, umetufinya kadri na mapenzi yako. Asante mtetezi wetu, asante mwalimu wetu, asante mfinyanzi wetu. Asante ni kwa sababu ni wewe umetufinya. Tunalitukuza jina lako na kuliinua. Rwĩmbo rũrĩa rwauma thĩinĩ witũ rwĩ cama, maguta marĩa maroima thĩinĩ witũ me cama, ũhaka ũrĩa andũ marona thĩinĩ witũ makawĩrirĩria, riri ũrĩa andũ marona thĩinĩ witũ makawĩrirĩria, ni kazi ya mikono yako, ni kazi ya mikono yako. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. We nĩwe wĩkĩte ũguo. It's all about you, Jehovah. This is all you're doing, mighty Lord. Tunakuabudu tu. Asante. Tungalikuwa kwenye makaburi, tungalikuwa tumesahaulika, isipokuwa ni nguvu zako na uwezo wako. Tunakuabudu sana, tunakupenda sana, nitukwendete. Wĩ mũthemba ũrĩa mwega. Mĩrimũ yothe nĩ ũhonagia. Tũtingĩtigĩra kuonĩrĩra thĩ ĩno na tuge we niwe mũrigitani. Wewe ni daktari wa madaktari. You are the great physician, Lord. Wewe ndiye mponyaji. Umetuponya, umetuondolea magonjwa yote, umeondoa magonjwa ya laana, umeondoa magonjwa ya kifamilia ambayo ni ya generation ambayo inafuata mtu, lakini umeiondoa yote. Sasa leo hii tu huru ili tuweze kukuhubiri jina lako na neno lako. Twakugosha muno, twakwambararia muno. Wewe Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Hallelujah. Twagutia. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu na siwezi kueleza. Nasema siwezi kueleza, haya siwezi kueleza. Ametenda maajabu
umetenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu, amefanya miujiza na siwezi kueleza. Nasema siwezi kueleza, aya, siwezi kueleza. Amefanya miujiza na siwezi kueleza, ametenda maajabu, ametenda maajabu na siwezi kueleza, haya, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu, ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu, aya, ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu. Edeno liowana mweli shitire no theri, aria mbaragia na tondua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩhagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩwetĩkire wega wanyonia maoyo. Aya, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, wowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wega wanyonia maoya. Ndoiga nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, wowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wega wanyonia maoya. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, wowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wega wanyonia maoya. Aingĩ moigaga nĩ agima
agima na mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo ningĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai ĩrĩa wetĩkirie. Aingĩ moigaga nĩ agima nao ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo ningĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai ĩrĩa wetĩkirie. Ndoiga wega nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Jesu nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Ndoiga nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Aingĩ manyuaga hau thĩinĩ wa gĩkeno, aingĩ matũũraga hau thĩinĩ wa gĩkeno, aingĩ makenaga hau thĩinĩ wa gĩkeno, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu-inĩ nene. Tũiga nĩ wega nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, Jesu na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. We worship you, Jesus. Thank you. Tugacokeria Ngai ngatho na tukamwambarania na tukamũnenehia. Ruben hoera kiugo tũgĩtonya thĩinĩ wa kiugo, no cokerie Ngai ngatho nĩ ihinda rĩu atũhe rĩa kũmũthathaiya. Mũthingu twacokia ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tukiuga gũtirĩ ũngĩ ũngĩ tawe Jesu Kristo, tukiambĩrĩria show ya ũmũthĩ kana kĩgongona kĩa ũmũthĩ, tũkũririe ũtũhe hinya waku, ũtũhe presence yaku, ũtũhe nyĩmbo cia gũgũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na twakũria ũtũnengererie nyĩmbo cia worship, cia gũthathaiya tu, cia kũhonia andũ aku, angĩkorwo nĩ wenda kũhonania rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ warĩkia gũtũhe, nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa princess ĩyo yaku watũnengereria ya nyĩmbo, ya Roho waku Mũtheru, ya mahoya. Twacokia ngatho mũtũũra muoyo, twagucokeria ngatho tukiuga gũtirĩ ũngĩ ũngĩ tawe Jesu Kristo, nĩ ũndũ wa hinya waku, nĩ ũndũ wa ũtugi waku, na nĩ ũndũ wa kũigua mahoya maitũ. Tũkũhoire wĩingĩre thĩinĩ witũ,
utuhuthere mutura muoyo uria we ukwenda wigire thiini witu udelive message uria ukwendaga kudeliver kugerera ithui ikinyire andu aku mutura muoyo. Twagucokeria ngatho nondu ni warikia ni wakinyia message yaku mutura muoyo iria ukwenda ikinyire andu aku mutura muoyo. Twagucokeria ngatho tugwa gutirige gitawe Jesu Kristo. Tugwa tu ni thengio ni undu wa kureka princess yaku ikorwo hamwe na ithui, ni undu wa kureka guoko gwaku mutura muoyo gwatha gukorwo kwi hamwe na ithui rucini rwa umuthi. Twagucokeria ngatho, twakwambararia muno mutura muoyo. Amukira ngatho citu, amukira utugi waku mutura muoyo ni undu gutirige gitawe Jesu Kristo. Tuteithie mutura muoyo guthie na mbere na kukwenyihiria, guthie na mbere na gwikara magoro-ini maku, tuone ciama ciaku mutura muoyo ni undu gutirige gitawe Jesu Kristo. Ni gucokia ngatho mutura muoyo ni undu wa kiugo kiria turathi kuheo mutura muoyo. Already ni uwi kiria wikirite message thiini wa ndungata yaku mutura muoyo. We niwe uwi kiria wikirite thiini wake, we niwe uwi message iria urenda gukinyiria andu aku kugerera kiugo giaku mutura muoyo. Twahoera ngoro ici, twahoera meciria maya, twahoera matu maya maitu, kiugo giki mutura muoyo ugithi gukirekereria thiini wa matu maitu, thiini wa meciria maitu, thiini wa ngoro citu. Reke mutura muoyo ukorwo uthondekete handu ngoro-ini citu, ukorwo uthondekete meciria maitu ku understand kiugo giaku enda gutukania mutura muoyo kana gutubundithia rucini rwa umuthi. Twaguthaitha huthira ndungata yaku uria ukwenda rucini rwa umuthi, huthira kiugo giaku uria ukwenda rucini rwa umuthi. Leke kidelive kiria wewe kwenda kudeliver rucini rwa umuthi. Angikorwo ni kuhora andu aku mutura muoyo kugerera kiugo giaku, ukorwo mutura muoyo uthondekete ngoro cia andu aku aria urathi kumahingura. Angikorwo ni gia kuhonia andu mutura muoyo, ukoretwo thagathite ngoro cia aria urathi kuhonia rucini rwa umuthi. Twaguthaitha reke we wende wike kwenda gweka kumutura muoyo rucini rwa umuthi. Ngoro citu ni twacihotha moko-ini maku, twahotha meciria maitu moko-ini maku, twahotha mĩĩrĩ-inĩ itu moko-ini maku. Reke utuhuthire uria we ukwenda mutura muoyo rucini rwa umuthi. Twaguthaitha tu Ngai, twaguthaitha tu rucini rwa umuthi, twaguthaitha tu rucini rwa umuthi, twaguthaitha tu rucini rwa umuthi. Reke witikire kuingira thiini wa ndungata yaku, umuhuthire we uria ukwenda. Uhuthire kanua gake uria we mwenye ukwenda. Ciugo iria cirathi kuma thiini wa kanua gatu ka ndungata yaku, reke cituike ni ciugo ciumanite na kuri we. Reke ciukorwo ni ciugo ugwikirite thiini wake mutura muoyo. Wacha isifike mahali
iwe ni yeye anatoa maneno yake tu akiwa kama binadamu, bali uingie katika kinywa chake, uingie katika mwili wake. Nena na watu wako kupitia mwili wake, nena na watu wako kupitia mdomo wake, katika jina la Yesu Kristo. Na ukifanya hivyo, sifa na utukufu zikureje, sifa na utukufu zikupokee, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunapoenda kupewa neno la leo, tumekatana na spirit zingine zote asubuhi ya leo za kukuja kufanya watu wako wasifahamu neno lako linavyotaka kusema. Wacha ufunge masikio yetu isisikie spirit zingine ambazo haziko pamoja na wewe asubuhi ya leo. Wacha ufunge mawazo yetu yasije yakafikiria mambo mengine kando na neno lako la asubuhi ya leo. Wacha ukaweza kututumia malaika wako wa kuendanisha pamoja nasi, wa kutufundisha neno lako, wa kufanya tuwe na understanding ya neno lako. Tumekuomba asubuhi ya leo, wacha neno lako lisiachiliwe tu likose mahali ambapo linaenda kujishikilia. Wacha Mungu, neno ambalo linaenda kunenwa asubuhi ya leo, wacha isiwe tu ni neno litasomwa, maneno yabaki kwenye hewa tu. Tunakuomba asubuhi ya leo, tusaidie kufahamu neno lako, tusaidie kuelewa neno lako, tusaidie kusikia neno lako na kutimiza vile ambavyo linavyosema. Tusaidie kutulia kusikiza neno lako, maana kuna Mungu mwingine kama wewe Yesu. Ukifanya hivyo, sifa na utukufu zikurudie. Ukifanya hivyo, sifa na utukufu zikurudie. Wacha vile viwe ambavyo tumeingia katika lango lile lako, tusije ama neno litapokuwa likimaliziwa, tusije tukatoka mlango ule kama tuje kufahamu, ama tuje fahamu neno lako, ama tuje elewa neno lako, ama tuje sikia neno lako. Tumeomba tu ondoa kitu chochote ambacho kinaweza fanya tusikae kusikiza neno lako ama kulielewa. Tumekusihi asubuhi ya leo, na tunaomba umetusikia asubuhi ya leo, na utatenda na utanena kupitia mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye mwana na mkombozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amen. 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 Wow. Wow. Moyo-ini wakwa ninenduĩrĩtie ngathuthuria
onanga kurana gashama wega gahutia gona wega muthemba mwega ngai muthemba mwega gotueretie ona ngakorana we wa monya muthemba mwega niwe ngai muthemba mwega niwe ngai muthemba mwega gotueretie ona ngakorana we wa monya muthemba mwega niwe ngai muthemba mwega tucokere rĩngĩ tũmwĩre muoyo-inĩ wakwa muoyo-inĩ wakwa nĩndĩnduĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngahutiahutia ngona we ngai muthemba mwega tucokere rĩngĩ muoyo-inĩ wakwa nĩndĩnduĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngahutiahutia ngona we ngai muthemba mwega niwe ngai muthemba mwega gotueretie ona ngakũrana we wa mwanya muthemba mwega niwe ngai muthemba mwega mĩrimũ yothe we nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa na hinya ngoro na meciria we nĩũhonagia we mũrigitie muthemba mwega mwĩre mĩrimũ yothe mĩrimũ yothe we nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa na hinya ngoro na meciria we nĩũhonagia we mũrigitie muthemba mwega niwe ngai muthemba mwega gotueretie ona ngakorana we wa mwanya muthemba mwega niwe ngai muthemba mwega niwe ngai muthemba mwega gotueretie ona ngakorana we wa mwanya muthemba mwega niwe ngai muthemba mwega wow tumwire ni utongagia
Utongagia Kigongona kamuhumba wega akariana kanywa kamwakira nyumba migunda kaya cieko ciakue muthemba mwega cokera ringi utongagia Kigongona kamuhumba wega akariana kanywa kamwakira nyumba migunda kaya cieko ciakue muthemba mwega weniwe Ngai muthemba mwega nendueretie ona ngakorana we wa mwanya muthemba mwega nendiwe Ngai muthemba mwega nendiwe Ngai muthemba mwega nendueretie ona ngakorana we wa mwanya muthemba mwega nendiwe Ngai muthemba mwega utongwire ni wega tondu we ahumbaga njongi njongi uhumbaga riri waku igathakara ona ikagirira maguru magonyoku wendiurukaga mundu agathakara muthemba mwega mwire njongi ni uhumbaga njongi uhumbaga riri waku igathakara ona ikagirira maguru magonyoku wendiurukaga mundu agathakara muthemba mwega cokera ringi njongi uhumbaga riri waku igathakara ona ikagirira maguru magonyoku wendiurukaga mundu agathakara muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega nendueretie ona ngakorana we wa mwanya muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega nendueretie ona ngakorana we wa mwanya muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega rota uria muriganitie nake umwire njongi humbaga riri waku igathakara ona ikagirira maguru magonyoku wendiurungaga mundu agathakara muthemba mwega
muthemba mwega nĩndweretie ona ngakorana we wa mwanya muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega wa nĩ Ngai muthemba mwega uguo niguo atariĩ. Rekei tũikare thĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twagoca Ngai muthemba mwega, tukamwambararia, tukamũtũgĩria, tukamwĩra ti itherũ we wĩ Ngai muthemba ũrĩa mwega, niwe wĩkĩte maũndũ maya mothe nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake. Thaa ithatũ yatigia ndagĩka ithatũ twĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus Television kana Theophilus TV. Tugaga Theophilus nĩ mũrata wa Ngai na Theophilus nĩ wa kĩrĩkanĩro, akoragwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Wathoma ibuku rĩa Tomo nĩ ataragĩrio wega, hau niho Theophilus oimire, na Theophilus nĩ mũrata wa Ngai na tugaga nĩ ndũgũ. Na nĩgetha ũige ndũgũ yaku na Ngai kũrabatarania mũrata nĩ athĩkagĩra. Tarĩu ũngĩandĩka mũndũ wa wĩra, mũruti wa wĩra arutaga wĩra to nĩ mũruti wa mũcara. No ũngĩandĩka mũruti wa wĩra mũrata, ndungata ndarutaga wĩra ta mũruti wa kana mũndũ wetereire mũcara. Mũgĩaga mwĩna ndũgũ, nĩ hakoragwo na ndũgũ ĩho extra ĩtangĩhota gũtarĩrĩka. Ũguo no taguo na ithuĩ Theophilus tukoragwo tũrĩ arata Ngai, na mũrata wake nĩ ũrĩa ũthomaga kiugo, akaigua kiugo na agathĩkĩra kiugo. Koguo ithuĩ tũrĩ arata Ngai, na Theophilus igakorwo handĩtwo mũthingi-inĩ wa Revelation chapter 1 verses 3. Ũkena na kũrathimwo nĩ ũrĩa gũthoma ũhoro ũyũ, aigua ũhoro ũyũ na amenyerere ũhoro ũyũ, aike ũrĩa ũhoro ũyũ wathanĩte. Na nĩkĩo Theophilus tugaga itugĩ citũ no ithatũ tu, ũhoro wĩgiĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai na gũkorwo tũgĩthathaiya Ngai, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi. Tugathoma ũhoro ũyũ, tukawathĩkĩra na tugathathaiya ũrĩa Ngai endete, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo na wagĩrĩire kũnenehio. Nĩ ndatĩĩa rĩtwa rĩake na ndarĩgoca na ndarĩambararia, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Ngakũnyita ũgeni, njĩtagwo Reverend Rachael Kuria wa Gĩthirĩ, wanjĩta Mrs Gĩthirĩ no rĩakwa, ndĩ mũtumia na ndĩ mũhiku na ngakena Ngai. Na wanjĩta Mama Kafes no rĩakwa, wanjĩta Mama Mimo no rĩakwa, kana Mama Ben, na makĩria ma ũguo nĩ ngenaga nĩ tondũ nĩ harĩ rĩtwa rĩmwe njetereire. Macio nĩ magũkũ thĩ. Mũtumia wa Gĩthirĩ nĩ agũkũ thĩ, mamu wa Kafes, mamu wa Beni, mamu wa Wairimu, macio nĩ magũkũ thĩ. Harĩ rĩtwa rĩmwe ngoragwo njetereire, rĩrĩa nganengererio kahiga kandĩke rĩtwa rĩakwa. Gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũĩ no niĩ na Jesũ ũyũ mũthemba ũrĩa mwega. Koguo nĩ ndĩrerutanĩria, ndikinyĩte tondũ gĩkeno gĩakwa gĩgakinyanĩra rĩrĩa ngamuona macho kwa macho. Nitakapomuona macho kwa macho, hĩndĩ ĩyo nĩ ngakena. Rĩrĩa tũgacemania nake anjĩre nĩwe ũyũ, nĩ ngakena. Ngai witũ nĩ mũtugi. No gũkũ thĩ nĩ kũmathia, gũthoma ũhoro wake, kũwigua, kũwathĩkĩra, kũgirĩrĩria rĩtwa rĩake rĩtigacambe matukũ-inĩ makwa. Harĩa ndĩ ndingĩhota kũgirĩrĩria thĩ yothe, no harĩa ndũgamĩte na ũrĩa ndĩroiga Jesũ nĩ mwathani, nĩ ngũgirĩrĩria na nĩ ngũrũĩrĩra rĩtwa rĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩakwa. Ngai ndakanacambe, tondũ arauga arĩa othe matũmaga cambe matikoherwo, acio matũmaga cambe. Koguo ndũkacambithagie Ngai waku, arutĩte wĩra mũnene. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus njatha-inĩ ngomongo, na nĩkuo tũgakorwo mũthenya wa Friday na mahoya. Twĩna Easter, menya nĩ Easter. Koguo ngakũnyita ũgeni na ũgoka na mwana waku na ciana ciaku
na muthuri waku na mutumia waku we single mother ndukanatige twana no kana murata ni tugakorwo na igongona ria magegania ria Ngai the Ngai muri na Ngai roho mutheru ni tondu ni mwihokeku na ni mwega na niagiriire kugocwo na kwambarario. Na ria twaigua Easter ya gwetu kana ria twaigua Easter yarĩrĩrio horo ya andũ aingĩ nĩ meciragia maũndũ maingĩ makathugunda maũndũ maingĩ andũ aingĩ nĩ meciragia nĩ tũgwĩciria ũhoro wa gũkua mũtharaba, aingĩ nao mageciria nĩ tũgũka Easter tũkoragwo tũgĩcerekea kĩ Pastor Daniel? Gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo. Thank you Pastor Daniel, Ngai akũrathime. Tukorwo tukiririkana gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo. No andũ aingĩ Ngai aroririkana mũgambo wakwa. No andũ aingĩ rĩ nĩmetĩkĩtie gũkua na kũriũka kana Easter nĩ ũhoro gũkua mũtharaba, nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ kũrĩra utinda ni holiday ingĩ moĩ ni holiday, hĩndĩ ĩngĩ magakena matithiaga wĩra, amwe nao magakena matirĩ wĩra mũritũ mararuta, amwe magakena makagũra nguo, amwe moĩ kũririkana gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo. Tukamenya wega akĩambwo mũtĩ-inĩ Monday ariũke, angĩ moĩ nĩ kũthiĩ kĩrabu makanyua njohi mũno, angĩ moĩ nĩ kũrĩa nyama, lakini hayo yote ni kazi ya bure. Gũkua mĩtharaba ona wĩkĩre gũthiĩ kanitha-inĩ, hayo yote ni kazi ya bure. Kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ mũndũ ũyũ tacokagia Jesu mũtharaba-inĩ. Gũkũngũĩra na mũthenya ũcio tũrakũngũĩra tiguo hutagia Ngai the Ngai mũrĩ na Ngai roho mutheru megĩte-inĩ atĩ Kenya nĩ yakũngũĩra mũno. Kenya nĩ mathĩnja mbũri nyingĩ, aca. Nĩ kũririkana gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ Easter twerekeire kũingĩra Easter. Jesu waku e muoyo. Jesu waku e muoyo. Tondũ thĩinĩ witũ Jesu angĩkorwo ti mũkuo, thĩinĩ wakwa na thĩinĩ waku angĩkorwo Jesu ti mũkuo, arĩ othe tondũ andũ aingĩ marakũngũĩra no Jesu wakuire tene. Nĩkĩ? Tondũ Jesu angĩkorwo nĩ e muoyo thĩinĩ waku, waganaga nĩkĩ? Ũkũnyua njohi nĩkĩ? Ũgũthiĩ hiko-inĩ cia arũme kwa arũme nĩkĩ? Ũgũthiĩ hiko-inĩ cia atumia gwa atumia nĩkĩ? Ũngĩhenania nĩkĩ angĩkorwo Jesu e muoyo? Ũngĩcambania nĩkĩ angĩkorwo Jesu e muoyo? Ũngĩiganĩrĩra kĩgenyo nĩkĩ? Jesu e muoyo. Koguo Jesu gũkorwo e muoyo na kũririkana kwega atĩ nĩ ambirwo, na ũmũthĩ ũyũ tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩkũngũĩra kwambwo kwa Jesu Kristo. Nĩ harĩa Paulo oigire, Paulo ekũngũĩire we mwenye akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kwĩa njoete mwĩrĩ ũyũ ngawamba hamwe na Kristo. Koguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũnyita mĩĩrĩ ĩno itũ. Jesu ambirwo rĩmwe tu na rĩa kũigana. Ambwo ũguo rĩ, ambirwo nĩ tondũ wa mehia maku na nĩ tondũ wa mehia makwa, waganu waku na waganu wakwa nĩguo atũmire Jesu ambwo. Nawe rĩ, Jesu nĩ arenda wambe mwĩrĩ ũcio waku. Ũwambe nĩkĩ? Ũkorwo tiwe ũroiga, nĩ Kristo. Mwĩrĩ ũyũ nĩ wendete ũmaraya, ũwĩre nĩ ndarega ndũkũgerera gacĩra kau. Aca, nĩkĩo Paulo oigire ti niĩ ndũraga. Paulo akĩmenya tiwe wa controlaga mwĩrĩ wake, nĩ Kristo. Rĩu koguo rĩ, andũ aingĩ maũndũ no merĩ, Jesu ũrĩ muoyo na Jesu ũrĩ mũkuo. Namba nene ya Kristiano mena Jesu mũkuo. Tondũ mũndũ wĩna Jesu ũrĩ muoyo nĩ mũndũ thamiri yake ĩ muoyo. Thomaga ũhoro ũyũ akawĩigua na akawathĩkĩra. Mũndũ ũyũ akerwo atĩrĩrĩ, Daudi aratarĩirie wega thĩinĩ wa Thaburi, mũndũ wĩna Jesu wake e muoyo. Thaburi chapter 1 and verses 1.
Tũina rwĩmbo tukauga Jesu wakwa ti mũkuũ muoyo, Jesu wakwa ti mũkuũ muoyo. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 1, Psalms chapter 1, haha verses 1, kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo kĩroiga atĩrĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa aganu. Thaburi 1 twathoma kuma mũhari wa 1. Gũkena nĩ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa aganu. Ithe tũtirakũngũĩra gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo. Ũrĩa wĩna Jesu ũrĩ muoyo-rĩ nĩ athamĩte gĩkundi-inĩ kĩa andũ arĩa aganu. Na nĩkĩo ũrona mũndũ ũcio Daudi aroigire atĩ nginya ũngano-inĩ ũcio, nyĩmbo-inĩ cia magongona matagĩrĩire, mũndũ ũcio ndonekaga. Koguo nĩ raithi kũmenya kana Jesu waku e muoyo kana nĩ mũkuũ, tondũ kĩndũ kĩrĩ muoyo nĩ gĩthamakaga, nĩ kĩaragia. Rekehane example nini na cũcũ witũ ũrĩa nduĩtwo. Cũcũ witũ ũrĩa nduĩtwo arĩa mamũĩ harĩa Gĩthũngũri Gathangari, oĩkaine Wangari wa Jonathani, na nĩ oĩkaine nĩ mũtumia mũkari mũno, mũkari mũno. Ona ithuĩ twathiĩ kũu nĩ twetigĩrĩte mbara ya cũcũ, no ũmũthĩ ndarĩ muoyo. Koguo ũmũthĩ ndathiĩ kuo mũciĩ gwitũ, ngũkora akomete hau, mbĩrĩra ya guka ĩ hau, ya cũcũ ĩ hau, ũkari wake ndaragia, ndauigaga hau akirĩte. Ndahũthĩra njĩra ĩyo nĩgetha ũtaũkĩrwo. No rĩrĩa arĩ muoyo-rĩ, ona ndetaga mũndũ rĩtwa, oigaga ithuothe tũgateng'era, akatũria nĩ mbara ndaigua hau kana nĩkĩ. Ũguo nĩguo kwanza angĩiguire nĩ tũthire gũcera, twathiĩ gũcera na ciana ingĩ na hau, ĩyo nĩ mbara. No ũmũthĩ ndaragia nĩ mũkuũ. Ona tũngĩka atĩa nĩ mũkuũ, na gwathiĩ atĩa gwake nĩ mũkuũ, ndangĩaria. Yani na njia ingine hana uwezo. Ũguo nĩguo Jesu. Nĩgetha wĩyũrie thĩinĩ wakwa, njerekeire kũririkana gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo. Jesu wakwa e muoyo, Jesu wakwa nĩ mũkuũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩyũria ũguo. Mũthamaki ũrĩa ũrĩ muoyo nĩkĩo ũraigua mũrũthi ũyũ mũkuũ wĩragwo nĩ ũkĩrĩte kĩ? Mũrũthi mũkuũ wĩragwo ũkĩrĩte kĩ? Pastor Daniel ũmũthĩ nĩwe ndĩroria ciũria. Wĩragwo ũkĩrĩte kĩ? Mũrũthi mũkuũ ũkĩrĩte kĩ? Ngui ĩrĩ kĩ? Arafu mũrũthi mũkuũ ona wĩ hinya nĩ ũkĩrĩtwo nĩ ngui ĩrĩ muoyo. Ũguo no taguo nake Jesu Kristo. Jesu wĩ muoyo-rĩ nĩ ũrĩa ũraria agagũkania mwana wakwa, ndũgatwaranage na ũtaro wa andũ arĩa aganu. Na tondũ e muoyo thĩinĩ waku, we Jesu atũraga e muoyo, no ndĩrauga thĩinĩ wa andũ amwe Jesu akuire tene, tondũ ageria gũkwĩra tiga kũragana, ndũngĩigua. Ndũkarute mahu, ũkaruta. Ndũkarutithie mahu, ũkarutithia. Ndũgekiu ũndũ ũrĩa Jesu waku akũgiragia, tondũ ndathamakaga thĩinĩ waku, tiwe ugaga. Koguo ũrĩ haha kuga atĩrĩrĩ, Jesu nĩ mwathani, nĩ honokete, lakini hautendi vile anavyosema. Akuire thĩinĩ waku tene. Koguo-rĩ, Jesu nake ũrĩa ũrĩ muoyo ngoro-inĩ ĩrĩa ĩigĩte Jesu arĩ muoyo, Jesu aria ngoro ĩyo nĩ yathĩkaga. Jesu iga ngoro ĩyo nĩ yathĩkaga. Koguo we wĩyũria atĩrĩrĩ, nĩwe ũrerwo ũhanaine na mũrũthi ũcio mũkuũ. Mũrũthi wĩ hinya mũno na nĩ mũnene mũno na nĩ mũthaka mũno. No mũrũthi ũcio kĩrwo ona ũkuĩte nĩ ũkĩrĩtwo nĩ kĩgui kĩrĩ muoyo. Na wamenya kĩgui ũrĩa gĩtaragĩria thĩinĩ wa Bibilia, kĩgui nĩ kĩo etikio thamaki-inĩ, tondũ kĩragwo andũ arĩa aganu makahingĩrĩrio nja na magui. Koguo-rĩ,
Jesu e muoyo ri ni umwathikagira ni umuiguaga aroiga korwo ndi ithe wanyu ri gikiriha gitio gia ithe wa mundu angikorwo ndi muthamaki wanyu ri gikiriha gitio kia muthamaki ucio tondu andu magiathikagira muthamaki wao. Koguo riria Jesu akwira tiga gutwarana na utaro wa riaganu, gacira kau ni guthama uthamaga ni tondu wa Jesu, tondu we muoyo thiini waku undu ucio ndurakenia Ngai. Na tondu ndurakenio tatu mutheru ni guthama nguthama njira-ini iyo. Arata acio kana andu acio ndiracera nao matirakenia Ngai, ugatiga kugerera gacira kau ukambiria kugerera gacira karia kega. Koguo niki gitumaga tume njira-ini citu cia gwitwara, njira-ini citu cia guthii na miena na miena, niki gitumaga tutige maundu mothe mawaganu nigetha tukinye nginyo cia Mwathani witu Jesu Kristo, nigetha tutwarane na Jesu Kristo, nigetha tuigue Jesu Kristo, nigetha twathikire Jesu Kristo ni tondu ni mwega. Koguo ri rucini rwa umuthi Kigongona, andu a Kigongona giothe ikuno utheru no horo wa ma. Jesu ga tutigatwarane no taro wa riaganu, wikaga atia kuri andu aria aganu maruga-ini mandu aria aganu aragoria, maruga-ini ma ugikuyu ugiraga ki, maruga-ini ma unduire ugiraga ki, tondu ni twero tutigatwarane nao. Kiria gitumaga tutwarane na andu aria aganu niki tondu Jesu witu thiini witu amwe ni moragire Jesu wao, lakini kubarikiwa ni yule ambaye anatii. Manake Yesu aruga Yesu wangu yu hai sitamwaibisha. Koguo Jesu waku aria ni uraigua, oiga ni uraigua, ukaigua ni niareria. Koguo riria Jesu atwira twehere utaro-ini wa riaganu, acio ndio mabati gukunguira. No ukoraga, unfortunately ukoraga 99% ya andu thiini wa thĩ yothe makorwo magikungwira Jesu. Easter Friday, Easter Monday makoragwo magikungwira, lakini ni yule Yesu hawamjui, hawamtambui. Maandiko moigaga atia riria Jesu aendire gutariria kiria kiroka thiini wa Old Testament, watonya thiini wa Genesis 49 ni ataririe Ngai akiaria ekanu-ini ka Jacob, akiuga uria uroka, akiuga erire Juda ati we Juda utarie ta kiana kia muruthi, ati ni hari we muhonokania koima thuna ya Daudi. Mwathani arotutaithia twi hamwe andu aria muri kanitha-ini, kana hakiri cianyu ciria uria mauma ha muguthi kugura mitu ya ngano mukaruge cabaci, na nie ndiri o kanitha-ini ndigu haha ndiika. Thiini wa Genesis 49 kiugo kiraiga atiriri, ataririe uhoro wa Juda. Juda ri fourth born wake, akimwira Juda ni kiana kia muruthi. Genesis 49 verses 9. Juda ni kiana kia muruthi. Niki giatumire Juda etwo kiana kia muruthi? Muruthi Jesu Kristo, muruthi wa Juda. Nikio iguagitwo muruthi wa Juda ukagoro. Nikio gitumetwo uguo ati we muru wakwa ni wambatite ukainuka uhunite kirio nyitite. Niki giatumire Juda erwo ati ni wambatite ukainuka unyitite kiria erwo ni wambatite ukainuka uhunite kirio nyitite, ti uhunite kirio nyitite. Na nikio rona Jesu Kristo ni etereire muthenya ucio mwe kiria kabatia hari Ngai akwambatiwe nani acoke aneane ruthanju, that mantle ya leadership ni akamicokia muthenya ucio ngikinya giti-ini gia uthamaki, ngakinyio na ruthanju ruu. Koguo ri akerwo atiriri einamirie agithuna ta muruthi. Uguo noguo Jesu ekire. Umenya ni thiini wa Genesis na maundu thiini wa Old Testament
na maundu mari macokire gukora Jesus Kristo mamukorie thini wa New Testament ate inamiria agithuno ta muruthi na nikio rona na ri andu mamunyitire mamwambe mamuherithie inamiririo ro uguo tu une hoti wa eno hoti wa gutuanga menyororo eno hoti wa kumoraga inamirio uguo agithuna ta muruthi tu agikira na nikumenyekaga ni muruthi wa Juda oraramaga lakini haku fanya yoyote, akanyamaza kimya, akapitia uchungu mwingi na akauhisi uchungu mwingi, lakini akavumilia yale. Kwa nini alivumilia yale? Alivumilia ni kwa sababu yangu na ni kwa sababu yako. Ndipo leo tuwe huru tukisema Yesu ni Bwana. Biblia kaiga atiriri ati o ta muruthi ona ta muruthi wa mugoma no ugakimwarahura haria oguo ati no ugakimwarahura nikio rono na atuikana akiririo ne mbirira-ini aigu haria mbirira-ini akiririo roguo na ni amenyaga ti mukuo no nginya angiagerire gacira kau. Jakubu akiuga atiriri ruthanju rwa unene rutikehera hari Juda ona kana ruthanju ruria runyitagwo ni munene rume gatagata-ini ka maguru o nginya riria muhorerania agoka. Muhorerania no ni Kristo. Erirwo ruthanju rwa unene rutikehera hari Juda ona kana ruthanju ru anyitite na guoko gake rutikamweherera nginya riria muhorerania agoka. Jacob aragirio horo wau arathaga horo wa muhorerania ugwitwo Kristo na nikio igua nginya muthi tumwitaga thuna ya Daudi toni kihumo-ini kiu akorirwo akiuma. Koguo ri kanitha wa Ngai uguo niguo twataririo uria wokaga niwe wina mantle iyo na nikio raigua maandiko maroiga ti uthamaki wothe wi ciande-ini ciake wi haha ni mwihokere uthamaki wothe ni Ngai Murio na Ngai Roho niwe wina uthamaki wothe na nikio rona nowe hotete guikara guoko-ini kwa uria kwa Ngai mwene hinya wothe ari mututhaithaniriri. Nikio igua Ngai ni jaji atahukumu. Tumwitaga wewe ni jaji, wewe ni jaji, hivi leo nimejua wewe ni jaji, wewe ni jaji, wewe ni jaji, hivi leo nimejua wewe ni jaji. Wow. Akinya ni Yesu Kristo akiuga wewe mtetezi, wewe mtetezi, hivi leo nimejua wewe mtetezi, wewe mtetezi, wewe mtetezi, hivi leo nimejua wewe mtetezi. Wewe ni loya, wewe ni loya, hivi leo nimejua wewe ni loya, wewe ni loya, wewe ni loya, hivi leo nimejua wewe ni loya. Wewe ni jaji Mungu, wewe ni jaji, hivi leo nimejua wewe ni jaji, wewe ni jaji, wewe ni jaji, hivi leo nimejua wewe ni jaji. Wewe ni loya Yesu, wewe ni loya, hivi leo nimejua wewe ni loya. Wewe mtetezi, wewe mtetezi, hivi leo nimejua wewe mtetezi. Amen. Murathi Monica.
Jaji etagwo jaji niki nikiorona thini wa bururi wa Kenya ni kuri jaji urio tuaga cira. Jaji akoragwo mwena uyu mena majaji maria magi nikio igwa gugitwo jaji mkuu. Ucio agitua cira. Ucio ni ukoragwo uri final. Ni kuri lawyer akoragwo mwena uria ama wakili akoragwo mwena uria. Wakili atetagira mundu uraganite akaigaca. Akimwitaga my client. Uguo wonaga mawakili magitetera mundu he jaji. Magitaga jaji my lord, my lord, my client. Akoragwo gatagati-ini ka my client akimuneana kuri my lord, jaji wake. Uguo no taguo nake Jesu atwikaga. Riria twagana guku thi tukehia arugamaga ari lawyer agithaitha jaji. Ndaguthaitha. Ndaguthaitha. Uria wona Musa. Musa ni a good example yoria lawyer kaga. Riria Ngai oigire jaji agitua cira ni nguraga aya Israeli matigukinya bururi wa Misri. Musa akimwira Ngai, kai wariganirwo. Wona wamuragira guku ndurire iriugaga nduri hinya. Mandiko makaiga ati agathia kamathaithania akahorohia mawaganu na mawihia mao akamathaithanira makarekerwo. Aisiraeli makarohia. Uguo niguo Ngai ekaga nginya umuthi uyu. Jesu egite-ini kia uthamaki agatuthaithanirira. Nikio rona na thiini wa mandiko wathoma taru gutukite thiini wa Old Testament ukaigwa muthinjiri Ngai ni arugamaga ithenya-ini ria kuhorereria atuagwo tore tuthiaga he Jesu Kristo. Ni arugamaga ithenya-ini akarugama akauga Ngai ndaguthaitha ndahera mehia na mawaganu mathuri aya matumia manake na iritu. Koguo nikio twiragwo thiini wa thaburi tutikarohie riria thu citu Ngai aracika uru. Ngai ndakagarure undu ucio tucokerere. Koguo twirute kuheraga, twirute kuhoyaga urekeri utuku na muthenya. Thaithanagira ciana ciaku twika lawyer wa ma. Jaji atuaga cira kauga atiriri na ici ciana cia Juda ni nguraga. Agitua matua makuraga Ori na Onani. Lakini hatiari na lawyer. Koguo korwo thiini wa nyumba ya Juda ni arugamire ta lawyer wa guthaithana na ikie appeal iguru ni ringi igwire. Koguo ri na nikio rona Abraham ni good lawyer. Athaithaga Ngai thiini wa Genesis 19 akamwira atiriri utanoraga Sodom na Gomora Ngai ihangioneka andu 50 mathire nginya hakiaga mundu umwe thiini wa Sodom. Koguo twikaga jaji lawyer mwega guthaithana na kuhera. Ndukakenege atiriria ndiraugire ni makuhurwo morago na mathire. Sorry, twikaga mundu wa kuhera mawehia na mawaganu madu uria mekite. Waigua Ngai ni arakara ni undu uyu rugamaga ithenya-ini ria kuherokera Ngai marekere matiure mareka. Heraga ni tondu wa ciana ciaku, heraga ni tondu wa muthuri waku. Nikio rona mutumia Abigaili ari mutumia wa Nabali. Na Nabali ni kuga ni mundu muke, meaning ya Nabali ni mundu mukegu. No ikaranie na mundu mukegu. Mundu waragia ta ndurika. No akorwo ari muthuri waku ari mutumia waku, aragia ta ndurika. Utangigia ugita mundu witwo Abigail athire he Daudi akihoya orekeri. Ndagutha ni Abigaili mundu ungi agikorwo tiwe. Akihoya akiuga aca ndaguthaitha tigana na muthuri wakwa hana taritwa riu riake ndaguthaitha. Agithia agituria maru mbere ya Daudi. Daudi atuite matua ma guthi kunina mucii wa Nabali ni tondu wori muciaritie. Koguo ri twikaga lawyer mwega wa guthaithana, twikaga wa kuhera. Tondu ona bururi ungiuga ni ukuninwo, bururi ungiuga ni uguthira, ndingikena ndigitwo bururi uyu ndi wika. Ndungikena bururi utigitwo wika. Koguo heraga undu-ini wothe. Koguo tukeruta atiriri gukunguira kwega Easter ni gukorwo na undu uyu mwitu. Undu wa gukoragwo turi andu marafuata kuririkana gukua kwa Jesu na kuriuka. Tondu riria twari mehia-ini na waganu-ini twari akuo.
twakaira thakame ya Jesu Kristo. Koguo Jesu Kristo purpose nene ya arehwo guku thi arehirwo niki. Tareke twambe tuhiuke nginya ibuku ria Maraki. Koguo ni twaigua haria erirwo ni muruthi uri uroka ni muhorerania na nima ahoreragia ngoro ya Ngai. Ngai etwite matu makunina thino na riria twahonoka twatherio na thakame ya Jesu Kristo. Kiria gitungaga Jesu Kristo guku thi niki. Riria Ngai aturora atungagwo ni thakame ya Mũriũ, niwe mutungaga. Koguo ri Ngai ni atuteithie na aturirikane na atuike wega. Thiini wa Maraki nĩ ibuku ria muthia, nĩ ibuku ria muthia thiini wa Old Testament, ririganitie na Mathayo. Na gatagati-inĩ ka Mathayo na Maraki nĩ ibuku ria muthia thiini wa Old Testament, na niho Ngai aririe muthia, mundu wa muthia kwaririo ni Ngai ari Maraki. Aria na Maraki nigetha Jesu Kristo oke nigetha tuingire thiini wa New Testament. Ngai akirire miaka 400 atekwaria. Andu riria maganire, andu riria mehirie, magika maundu maingi matari mega, Ngai akirakara. Aikarire miaka igana? Miaka 400 nigetha tuingire thiini wa New Testament. Ngai akiaria oigire atia turore uria weragwo ni aroka. Uyu twerekeire gukungwira ni muriukie mwathani witu, ni muriukie. Uguo niguo turaina guku guothe. Maandiko makoiga atiriri thiini wa ibuku ria Maraki. Maandiko makoiga atiriri thiini wa Maraki chapter 3. Ekejo ikaramu gako gathire gukana nyuma nako haha. Okay, haha. Thiini wa Maraki 3. Maraki 3. Maraki 3. Ngai agikurathime Josephine wa Joya na Ngai agiguike wega ni gutuhandira turamu no gacoka ukandika ritwa ria Theophilus Church, Theophilus TV, murata wa Ngai. Ngai akurathime ni tondu woguo ratwikire. Ngai witu rogwika wega. Tuneanire turamu ukandika nginya maritwa ma Theophilus. Iyo ni advertisement nene na rio iguru rirokuririkana na rikuonekanire na tukaria kirathimo na haria ciroimire. Ngai acokie kindu na kingi. Thiini wa Maraki 3 na tureruta uhoro wa Easter uria andu turoiga turakungwira gukua na kuriuka kwa Jesu Kristo. Ngauga Jesu ti nguo njeru, Jesu ti shafashi, Jesu ti nyama, Jesu ti njohi. Asha, Jesu ti kuma haha moving from one place to another. Tiguo Jesu ti kurara kirafu. Yote unajidanganya. Reke tuigue Ngai agitariria thiini wa Old Testament kiria gigoka thiini wa New Testament, nigetha okoro ndwikaga uguo umenye we Jesu waku ni mukuo. Ndari umambirira to akuire ni mehia na mawaganu makwa, koguo ndigane na mehia ariukie mwiri uyu, no ndikorage mwiri wakwa na mehia na mawaganu. Atiriri ni gutuma murekio wakwa ni Ngai woi aririe. Tareke tuthome uria ndimwiraga. Tathoma nani thiini wa Maraki 1 wigue. Maraki chapter 1 wigue uria Ngai maandiko maroiga ati u niguo horo uria muritu uria Jehova aheire a Israeli na kanua ka Maraki. Jehova, uhoro uria muritu uria Jehova aheire Israeli na kanua ka Maraki. Koguo no waririe uhoro ucio ni Jehova Ngai akiaria kanua-ini ka Maraki. Na ni wega twika kindu kiega
Ngai aragie thĩinĩ waku. Ngai oigage thĩinĩ waku. No andũ angĩ ti Ngai arauga atĩra, andũ angĩ mathiaga makarũgama makauga atĩ nĩ Ngai warĩtie, nake akoiga atĩ hĩndĩ ĩyo ti niĩ njarĩtie, ona ti niĩ njugĩte. Koguo twĩrirĩrie Ngai aragie thĩinĩ witũ, na Ngai oigage arĩ we thĩinĩ witũ. Nĩ ngũrekia mũrekio. Nĩkĩ gĩatũmire mwĩte mũrekio? Nĩ kũmũrekia amũrekagia. Nĩ Ngai araria kanua-inĩ ka Malaki. Nĩ ngũrekia mũrekio wakwa. Koguo Jesu nĩkĩo ũigua tũkiuga nĩ ũtatũ mũtheru marutaga wĩra me kĩndũ kĩmwe. Koguo Jesu arĩ akĩrekio. Ngai arĩ na mũbango wa kũrekia Jesu gũkũ thĩ. Amũrekagia atĩa? Koguo okire arĩ mũrekio, arekio gũkũ thĩ, oke atũteithie. Nake athondekithirie kĩng'aratwa gĩakwa, athondekithirie. Arĩ mũrekio na ti arĩ, nĩ mũrekio wa Ngai nginya ũmũthĩ ũyũ. Okaga gũthondekithĩria Ngai, kana okaga gũthondekithia ing'aratwa na njĩra ĩngĩ njia. Alikuwa anakuja kutengeneza mapito. Anatengeneza mapito ya Mungu, natengeneza mapito ya Roho Mtakatifu. Leo Mungu ananena nasi kupitia Roho wake Mtakatifu. Nyakati zile alipoachilia mwana wake Yesu Kristo, alikuwa duniani, ananena kupitia Yesu Kristo. Lakini wakati siku ziliisha, hiyo miaka ambayo aliyokaa 33, Yesu alipopaa mbinguni, alituachia naye akitwira ati thini wa Johana 17, ndikũmũtiga oro ũguo, nĩngũmũtigĩra mũteithia. Jesu atũmirwo arĩ mũrekio. Nake Jesu agĩthi, oigire ndegũtũtiga ũguo, atũtigire mũteithia. Koguo Jesu okĩte gũthondeka njĩra ya mũndũ. Nĩkĩ gĩatũmĩte oke athondeke njĩra? Athondekire njĩra nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩageretie gũcokia mũndũ kuma mũgũnda-inĩ wa Edeni. Akĩũmba Adamu na mũhianĩre wake, akĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Edeni. Mũndũ tondũ wa kwagana rĩ, Adamu akĩhenererio, akĩigwo kuria the garden of Eden, akĩigwo kuria gĩcoka kĩrwo mũtĩ ũcio wa gatagatĩ ndũkanaũrĩe. Ilikuwa mti tu ya kawaida. Tete mti ũcio warĩ na ngũrani na ĩrĩa ĩngĩ. Ilikuwa mti ama ulikuwa mti wa kawaida. Lakini mbona Mungu kamuonya Adamu na hivyo na akamwambia kwamba msile ule mti uko katikati ya Edeni. Niki endaga kuona kana nĩ mamũtĩĩte. Amera mũtikare. Ngai endaga kuona kana mũndũ nĩ ekũmwathĩkĩra. Ngai nĩendete andũ arĩa mamwathĩkagĩra. Ko tũraigua ũrĩa aroiga atĩ nĩagakinyĩria ngiri na ngiri tha arĩa mamwendete, na ndũngĩenda ũthamaki ũtekũwathĩkĩra. Koguo andũ aingĩ nĩmagakinyĩrwo nĩ tha cia Ngai nĩ kwendwo, nĩ kwenda Ngai. Ona gũkũ thĩ Ngai no arakinyĩrĩria andũ tha ciake nĩ tondũ wa kũmwenda. Koguo rĩ, Jesu okĩte gũthondeka njĩra. Ngai agerie kũiga mũndũ mũgũnda-inĩ wa Edeni, mũndũ akĩaga gwathĩkĩra Ngai, mũndũ akĩrutũrũrwo nja mũgũnda-inĩ wa Edeni. Na Ngai akĩruma Adamu akĩmwĩra, we kĩndũ gĩothe ũrĩonaga ũrĩkĩonaga na thithino. Nake akĩrumwo akĩrwo, nawe thiĩ, merirĩria maku mothe ndamacokia he mũndũrũme ũyũ. Na nĩkĩo ngwĩraga wĩ mũtumia ũngĩhota kwĩyohora kĩoho-inĩ kĩa arũme nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Wehumba ndũkehumbe nĩgetha arũme mamake na makene, atĩ nĩgetha wonekane wĩ mũthaka. Wehumbe ũgocithie Ngai. Merirĩria maku mothe matigakoragwo nĩ mũndũrũme. Nĩkĩo onaga mũndũ mũkagĩthi an extra mile ya bleaching. Me bleachaga nĩkĩ? Nĩ tondũ wa arũme. Tondũ nĩarenda agerera handũ agatambũrwo, na wĩna mama thaka we, akeyũnũra gĩkonde kĩu. Nĩkĩ gĩtũmaga magathiĩ ũgakora nĩ mongerera magũrũ magatunguha, makongerera gũkũ gũgatunguha, mekaga ũguo wothe nĩkĩ? Nĩ tondũ kasi ĩrĩa thĩinĩ wa Genesis awerirwo merirĩria maku mothe ndamacokie kwĩ mũndũrũme, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Koguo ũngĩhota kwĩyohora kĩoho kĩu wĩikare mũtũrĩre waku,
Andu ingi moyaga mathiri magathie mundu no atume ciana ciage kuria no atigire ni athie kundu kuu guothe atigire ni eka undu wothe angiwika nigetha akorwo muthaka nethakaragia niki ni tondu kiugo kiria kiaririo ndacokia meririria maku mothe he mundu murume kanitha-ini atungatiri no metikanie nani andu aria mokaga gukuona 70% ya andu acio matonyaga kanitha ndoka gukwira cia muthuri wakwa ndoka gukwira uguo niguo ikoragwo mwanake uria turai ndugu nake arari ahiki aranjikanirie uyu nake aranjikanirie koguo wi mundu mukane njiraga aria angi ungihota kuma kioho-ini kiu gia gukenia arume ukenie Ngai wetirwo tu ukenie utatu mutheru mundurume omwe tu wombirwo kenagie mundurume omwe tu hoya Ngai akurute to ni kioho ikoragwo ari kioho gakora mundu ni aragura indo nyingi muno oguo makeup cia goro muno akienda ukenia mundu murume tomeririe make makoragwo mari hau koguo Ngai akigeria mundu umwe mugunda-ini wa Edeni Ngai ndakuire ngoro niho haria Ngai amurutira mugunda-ini wa Edeni Ngai no ambiriirie gwetha mundu ucio na niho athundurire thuna yetagwo Sethu andu magana nyingi muno Kaini Adam na Eve mathi maciara Kaini na Abel Kaini agiuka na kiroho kingi kioru muno niho Kaini wiguaga muhiriga wa Kaini oraga thutha wa kuraga Abeli thakame yaitikire niki mwana uyu oragirwo niki to gutiari no horo wa Ngai hatiari na ndugu ya Adam na Ngai tondu riria Adam ari mugunda-ini wa Edeni Jehova Ngai ni oimaga iguru agoka gucerera Adam no riria Adam aumire wega-ini wa Ngai aingatwo mugunda-ini wa Edeni death ikionekana gwake niki gutuma gukorwo na bloodshed tondu gutire na that intimacy ya mundu na Ngai makorano koguo mundu agatuika ni wa gwikaga undu wothe arenda kuwika na ndaretigira koguo ri thutha wa Adamu athii uguo oraga muru wa nyina Abel nake akirumwo ni Ngai nake Kaini ni ahotire gutiga ruciaro rutari rwega na ruciaro ruu rwa Kaini niruo ruokire na nio ruciaro rwa Kaini generation ya Kaini nio maambere guthondeka kindu gitagwo sound niguo mamitaga riria rakomborithio itagwo sound indo ici cia ngambi muno ati nio macikomborithagia na tent generation ya Kaini nio mokire na rwimbo secular music kana songs nyimbo itari na Ngai cia muthungutho nyimbo itari Ngai koguo family ya Kaini niyo yokire na rwimbo rutari Ngai nio mathiaga migithio imire na family ya Kaini generation ruciaro rwa Kaini niki ithi akiri muragani kiumo kiao kirakiwa ni gia guita thakame fafo wao nake athuthurio Adam na Eve menya ni mehirie Ngai marumo ni Ngai matigana kuhera koguo family yo ikihana uguo gugitura andu magiikara mandiko moigaga maikarire ta gutari Ngai tondu generation ya Kaini yari o muthungutho megithi ino andu matindaga magithie na rimwe tu thiaga megithinaga guthithagia maguru rimwe mwene maguru ni akamagira rimwe mwene hinya wa mwiri ni akaugira ukageria kuga ukaimuthaithanire atungatiri kaimuhoere ng'ania kuna muntu takaimwona koguo magikara miaka mingi matoi Ngai akietha njira ingi ya kugira mundu uyu oime migithini na oime nyimbo-ini cia muthungutho na nikio rona Daudi ni oigite ni turiagirie kuinaga nyimbo maruga-ini ma nyimbo icio itagiriire turiagirie kuinaga nyimbo icio koguo Ngai ni atuteithie we uthiaga mugithi no koguo nguthiite tuo kuina nguthiite tuo gutwara muthuri nguthiite o gwika Biblia imekataa ona ungigeria kwiji comfort atia ana tungigeria kwirwo atia ni jwe andu ingi ni mekunjira ati
ndikwira njiriga kwaria na muini umwe njui ni andurire muno na ni njui mitambo-ini ngimuria ng'ania ndathire handu hahaka wa sukari ngirora guo ngiona poster yandikitwo hau ngiona ni ng'ania na tondu ni murata wakwa wa weru-ini ni njui twari weru-ini muritu muno nake ngioya thimu immediately ngirugamia gari hau kando hau petrol station-ini ngimuria ng'ania tareke gutumire kindu ki haha ngizoom ngimihura mbica ngimutumira ngimuria niwe ndirona niwe uroka kwari muthenya wa Monday ngimwira niwe ugoka Friday niwe urerwo wi guku kuina muthungutho ni muini gospel artist koguo twaine nake twi thina-ini muingi muno anoka nginya gwitu mucikuria njiarito akinjira nini ngimwira wathire ati ugikinya haha ngimwira Ngai aturutite kundu tutoikaine kundu kuraihu muno kurarira twanararira utindire twanatindira tukihunjia uhoro uyu mwega mwakinyania haha na Ngai ndiakuheshia last year niguo ndamuhurire ni njue mitambo-ini ni amenya uguo ngimuria riu ambitie guthie irabu kuinaga ku akinjira kinjira ati no mia twana ni tunenehire ni gwethera tumundu na tondu uraigua ri hindi yo niguo ambiriria kuina nyimbo cino hako munene muno aina rwimbo nawe ukaigua ni warathimwo ngimuria uronire urihe Ngai na irĩhi riu uria twari aceke twari acong'i na ngimutumira rwimbo ruru Anastasia Karanja Ngai muthemba mwega ngimwira thikirie kifungo kiu kia njong'io mihumbaga ngimwira ni weka Ngai uru na tondu ndikwaga gukwira nigetha ndukanauge ndiakwirire o ni uru weka nake Ngai ekugira maguta make eherio guorio wake ugutigwo wike mukebe na ni ukaririkana ngimwira gutiri mundu uguthina tawe gutiri mundu ukuhara tawe ngimwira ni wekira Ngai uru ngiikara nyingi ni Biblia ni kwirite ndafuataga kirikaniro ni wega guikaria mundu thi no kimucokia ukamenya kumucokia njira-ini ndakae gukorwo ati no ume njira-ini ya mangi muhurira ringi ngimuria ng'ania ndayona riu ngiona biu ni atumaga clip akiuga kwanza ni ngakorwo kuo mugitonya gate-ini mugatonya na iriri ngimuria ng'ania watiga gukua Biblia wambia gukua njohi Ngai no arona ngimwira ni ndirago claim back reason tondu twari nawe weru-ini ndikaire tu kanini wika mwana kanini Ngai aturutite kurayu agigithia giika riu nginya umuthi no agithiaga riu thutha wa gugithie thiku ici ndirona agitwo muno kou kuria aragitagwo ngiuga atia Ngai ni agiraga mundu agira riu hindi niguo gukiugaga ngihena cia murata ucio wakwa to ni murata wakwa ngiuga anjirire ni ciana ni twana twatuma ngimwira ungiuragwo muthi ni Ngai ri ciana icio ni gukua cingikua hamwe nawe cikirwo irima tondu itingihota kurerwo ngimwira weheria Ngai tondu wa ciana Ngai arokuona koguo ri nyimbo ono ngiuga ati ndirathirio kirabu kuina na ndinyua njohi turonjirie ni thie o kuina na ndinyua njohi ngimutumira maandiko ngimutumira nginya ibuku ria thaburi ndaiguire so tugitigana nake ngiona ndamugiria matatu ndamukinyira matatu uria Biblia injathite ngirikania nake urerwo murekererie ruriri kana igoti riu ni nature edil nake nature niyo iri ruo tondu nature nikuo mundu akoragwo akigera maguru make ogwo riria arathi ukagerera kundu kwina thina ugathi ukiraga Ngai ungikandirikana nature ni iguaga nature wathi kuona Ngai indo ciao nature ni gukinyagira igakwira rehe indo cito rehe kina gitu koguo ri Ngai akikinyira Adam na riria mukinyirire Adam akirega
niho Kaini mambirie gukinyuaga kuinaga nyimbo ici cia muthungutho. Ngai ndakuire ngoro thutha wa miaka mingi. Ngai agituma nda ya Awa sprout kindu gitagwo thuna igwitwo Sethu, third born wa Adam na Eve. Maandiko moigaga Sethu, generation ya Sethu niyo yacokirie rwimbo rwa Ngai. Generation ya Sethu igicokia rwimbo rwina Ngai, magicokerera Ngai, magikumia Ngai, makigoca Ngai. Koguo hau niho rwimbo rwa secular rwageire hinya rukihotwo ni rwimbo ruria rwarahurirwo ni ruciaro rwa Sethu, rwacokia rwimbo rwa kugocaga Ngai na kuinagira Ngai. Magicokia nginya indo cia Ngai kigongona-ini, makiambia kuinagira Ngai. Ngai hau agikinya nyingi hindi ya Sethu akiambiriria gwetha mundu nyingi agithiethiete oka hindi ya Nuhu nyingi mundu akiagana akiuranwo na Ngai. Ati maandiko moigaga ati mekire maundu nginya maandiko moigaga Ngai akirira kumba mundu, eririre kumba mundu akirigwo giki ni kindombire. Ngai ni hwa-maninire na mai, na hindi ya ruciaro rwa hare rwa Abel Ngai ni aruninire. Hindi ya Sethu marahorwo mainira Ngai, metigira Ngai, gugiuka generation ingi ya waganu hindi ya Nuhu Ngai akimanina. Koguo ungirora kuma maandiko-ini nigetha tukinye Malaki, Ngai akoretwo akigeria kugira mundu. Riu kuma hindi ya Nuhu hau Ngai akigeria kumakinyira ukigia Abraham, gukigia muthinjiri Ngai munene wetagwo Melkizedek. Kuma hau Aharoni makiarahuka, Ngai akimarehe sons a Haroni magiuka, gugithio gukigia andu megwitwo a Musa. Uguo riu Ngai akienda okugira mundu, na akiarahura Musa endaga gucokia ngwataniro yake na mundu, lakini mundu akirema. Ngai akigira mundu, akimugira, akimwarahurira. Ngai agituma kugio Samueli nabii, Ngai agituma kugio Isaia nabii, Jeremiah, Ezekieli. Ngai akiambia kuhuthira andu. Ngai ni ahuthiririe andu muno nginya Jona na nigetha andu mamucokerere, andu makirega thikiaga na andu makiaga na macokaga hanini magauma magacokerera Ngai hanini magathie, andu makiaga na biu. Niho Ngai aikarire akionania giana na mundu, niho ariirie ibuku-ini ria Malaki akiuga uria uguka, agitua matua makurekia murekio. Riu Jesu Kristo niwe watumirwo na atumwo agiuka, na nikio igwa maandiko maugaga ati ndokire kuri andu akwa kiumbe, na andu akwa makindega na matiga na kuigua uhoro wakwa. Koguo ri Jesu agiuka nigetha athondeke king'aratua kiriku gia kurehe mundu uyu na Ngai. Jesu okire patanisho ya mtu mwanadamu na Mungu, lakini haijawa rahisi, kwa sababu mpaka dakika hii mwanadamu angali anafanya mambo ambayo ni ya ghadhabu mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Angali anafanya vile anavyotaka. Nikiorona Kenya rarahukire eroiga no ithe tutikwenda uhoro ci wa kirikaniro wa kuga ati mundu rume ahikagie mundu muka, ithe tukwenda mundu murume ahikagie mundu murume. Kenya eroiga uguo, thi yothe nayo iramaka iraiga ehe, ona ithe tukwendwo haki itu ikorwo ikirorwo, na no nginya kiama giki nakio gikorwo gikiama, na no nginya nakio githundurwo, no nginya nakio kirorwo. Uguo kureka maundu ma kuhitithia mundu. Koguo Jesu kaga athondekithirie Ngai king'aratua giake, athondeke njira nigetha njira ino ya mundu akuhiririe Ngai. Taru matuku-ini macio ma Sodom, matuku-ini macio ma Nuhu, andu makiuragwo, gutiari na kiugo andu meciragia. Sisi saizi kila mundu ni arahota ku access Bible. Andu acio matiahotaga ku access kiugo miaka-ini yo ira tukimetaga ya 15th century, matiahotaga ku access kiugo ta ithwe.
na Ngai no amanenire. Riu ithuĩ thaa ici tũraingĩrire ihiko-inĩ cia rume, ti tũraingĩrire, maraingĩrire ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia, ihiko-inĩ cia rume kwa rume. Kila mũndũ ena kiugo thimũ-inĩ yake, atĩ nĩ ũrahota ku access kiugo na ũgathoma na ũkaigua atĩ kiugo kĩ all over, nĩ ũraigua kiugo kĩu ũtukũ na mũthenya gĩgũgũkinyĩrĩra gĩkũgiria, gĩgakwĩra ndũkaiye, ndũkagane, ndũgeke maũndũ matarĩ mega, lakini mũndũ ũyũ ndaraigua. Kila mũndũ ũyũ andũ maragana, andũ othe mena ũhoti tondũ gũtirĩ thimũ ĩtarĩ na Bible apps, ciothe ciĩkuo. Ona okorwo nĩ iria hũthie mereheretie rĩtwa rĩa Jehova, iria ingĩ ikĩherio rĩtwa rĩa Jesu, ũguo magekĩra marĩtwa mangĩ, ũguo tondũ shaitani areka ũguo nĩgetha agerie gũtũma andũ mariganĩrwo nĩ Ngai, andũ matikamenye kwĩ Ngai. Tũikare ta ũrĩa Isiraeli maikarire gũtarĩ na atĩ maikarire ta gũtarĩ Ngai, magĩka maũndũ ta gũtarĩ Ngai. Ngai akĩarahũka akĩmanina. Nikĩo tũina tukauga Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru, maithori macio marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru, magĩka maũndũ ma kũgirĩkia Ngai. Nĩho Ngai atũmire oigire, haha nĩ kwariaragia Ngai, akiurigwo nĩ atĩ ingĩka mũndũ, akĩona nĩ ngũtũma mũrekio athiĩ athondekere kĩng'aratua, arehe mũndũ na Ngai. Rĩu Jesu arũgamire arĩ lawyer, ona ũmũthĩ arũgamĩte gatagatĩ-inĩ ka Ngai na mũndũ. Ngai akoiga na andũ aya nĩ ngũmanina. Jesu akamwĩra kaĩ wariganĩrwo nĩ ndarĩ kũu, nĩ wathire kũndũma, ndagũthaitha. So Ngai aragia ũhoro wa ũrĩa ũroka nĩ amũthondekere kĩng'aratua. Nake Mwathani ũcio mũtũire mũragĩrĩria nĩ akaguthũka na ihenya atonye hekarũ-inĩ yake theru. Tũrathoma thĩinĩ wa Maraki 3, tuthomete chapter 3, tuthomete verses 1. Nake Mwathani ũcio mũtũire mũragĩrĩria nĩ akaguthũka na ihenya atonye hekarũ-inĩ yake thĩinĩ. Ona ningĩ mũreki ũrĩa mũiguithania, tareke nyambe ndore haha harĩrĩ, nake Mwathani ũcio mũtũire mũragĩrĩria nĩ akaguthũka na ihenya atonye hekarũ-inĩ yake thĩinĩ. Nĩkĩ gĩatũmaga mamũrĩrĩrie? Ngai hĩndĩ ĩyo andũ mehirie ũguo, nĩho arahũrire anabii Jeremaya, Isaia, Ezekieli, Samueli, mahunji ũhoro mwega, nĩgetha Ngai ahikanaga na meciria ma mũndũ ndakariganĩrwo nĩ kũrĩ Ngai. Koguo hingo ciothe magĩthiĩ gwĩka ũndũ atĩ Ngai agatũma kũrathwo na nĩ kũrĩ ũrĩa ũroka, nĩ harĩ Mwathani ũroka. Na nĩkĩo Johana oigire atĩ ũrĩa ũroka ndigaine kũhutia nginya uthi shures rorigi rwa kuoha iratũ ciake, ndigaine. Koguo anabii nĩ marathire mũno ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo. Anyũrũria Ngai arĩa maramũnyũrũria nginya thaa ici rĩ, makĩambia kũria atĩrĩrĩ, kaĩ otokaga? Nĩkĩo Ngai amacokeirie kũhetũkĩra kanua ka Maraki, akĩmera ũcio mũtũire mũragĩrĩria nĩ aroka, atĩ aroka nĩ akaguthũka na ihenya atonye hekarũ-inĩ yake thĩinĩ. Ũcio mũrorĩrĩrie tondũ kweragwo nĩ aroka, anyũrũria makoria kagagĩũka rĩ, kagĩtũririe atĩa? No kĩrĩa gĩtũma Ngai arie na anabii acio nĩkĩ? Mũndũ ndakariganĩrwo nĩ Ngai. Ageragia gũtũma mũtonga. Ngai ndendete mũndũ mwĩhia, Ngai ndendete kũragana, Ngai ndendete kũninana. Nĩ kũrĩha arĩhaga mũndũ kũringana na ciĩko ciake ũrĩa itariĩ, nĩguo kiugo kĩroiga. Koguo gwĩtuĩka ũcio gũka, agoka aguthũke na ihenya atonye hekarũ-inĩ yake thĩinĩ. Koguo ndagatonya hekarũ-inĩ ya mũndũ, tondũ ya mũndũ ihũrĩtwo nĩ maũndũ matatũ: mehia, mahĩtia na mawaganu. Agatonya yake
na ĩrĩa yake eragwo agatonya nĩ ĩrĩkũ? Ĩno ĩna kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ĩyo yake nĩ ĩrĩkũ? Nĩ mũndũ. Ngai aragia ũhoro wa hekaru ĩrĩkũ? Mũndũ. Atĩ Jesu agatonya hekaru-inĩ, atĩ nake Mwathani ũcio mũtũire mũragĩrĩria nĩ akaguthũka na ihenya atonye hekaru-inĩ yake thĩinĩ. Hekaru yake thĩinĩ nĩ ĩrĩkũ? Akinya gũkũ thĩ nginya ũmũthĩ ũyũ, Jesu ndaikaraga structure-inĩ ici ũraciona. Nĩkĩo igua twakinya gũkũ tũgatherithia gĩikaro gĩkĩ, tũgakĩamũrĩra Ngai. Na maandĩko makaiga atĩ harĩa akamũrĩrwo, harĩa hagatherithio nĩ tondũ wake akamũrĩrwo, nĩ agoka. Koguo Ngai akoragwo thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ, akoragwo thĩinĩ wa kanitha. Wona na nĩkĩonaga andũ makĩrũa na structures tondũ wa mbeca. Mũndũ akoragwo arĩ money minded, akarũa na pulpit, akarũa na indo icio ũraciona gũkũ. Mũndũ akoragwo akĩrũa na indo ici nĩkĩ? Tondũ nĩcio akoragwo agĩtengerania nacio ũrĩa egũciona. No Jesu, Ngai akĩaria kanua-inĩ ka Maraki akiuga Jesu agatonya hekaru-inĩ yake. Hekaru-inĩ yake ti ya mũndũ ũrĩa ũrauga Jesu nĩ Mwathani nĩ honokete. Hekaru ya Ngai ti ya mũhunjia. Hekaru ya Jesu ti ya mũini. Hekaru ya Jesu ti ya mũthaki wa vyombo. Hekaru ya Jesu nĩ ya mũndũ ũyũ ũtuĩte matua ma gũtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo na agathoma kiugo na agagĩathĩkĩra. Nĩ mũndũ ũnete Ngai ngoro yake, mwĩrĩ wake, ti mehia maragia. Atĩ mwĩrĩ ũcio wathuthurio ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ, ndũrĩ na waganu thĩinĩ wake, ehokeire Ngai. Koguo hekaru ya Ngai nĩ ĩrĩa ĩna ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Atonyaga kũu thĩinĩ akagĩa gĩikaro na akaiganĩra. Koguo Jesu ndaikaraga structures-inĩ ici ũraciona. Nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkuĩte Jesu thĩinĩ witũ. Twathiĩ nĩkĩo ũiguaga mũndũ akiuga na mũndũ ũcio nĩ arĩ hinya wa Ngai, mũndũ ũcio nĩ arĩ roho wa Ngai. Ndũngĩrigwo nĩ mũndũ ũkuĩte Jesu. Mũndũ ũkuĩte Jesu, even presence yake anapoenda tu kupatana tu naye agĩthiĩ ũguo, mũndũ ũkuĩte Jesu mũgacemania nake ũguo na agacoka ũguo, nĩ ũmenyaga atonya handũ ainithia rwĩmbo, ahoithia, akĩhunjia, akĩaria kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ akuĩte kĩgongona thĩinĩ wake. Koragwo akuĩte igongona ithatũ: kĩgongona gĩa ũthingu, kĩgongona gĩa ũtheru na kĩgongona kĩa ũhoro wa ma. Akoragwo ena indo icio ithatũ mũndũ wĩna Jesu thĩinĩ wake. Koguo Ngai nĩ amenyaga Jesu ndekuona. Nĩkĩo oigire atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa Jesu okire gũkũ thĩ akiuga atĩ inyuothe, arorire kĩrĩndĩ agĩkĩra, inyuĩ mwĩna kũndũ mũngĩkomia mĩtwe yanyu kana mĩĩrĩ yanyu. Akiuga no mũrũ wa mũndũ ndarĩ handũ angĩkomia mwĩrĩ ũyũ wake. Nĩkĩ agaga handũ? Nĩkĩ? Nĩ andũ kwagana. No the moment watua matua ndirathiaga na njĩra cia waganu, rĩu ndambia gũthiĩ na njĩra cia ma, ũgatigana na wĩhia na waganu na mahĩtia, ũkehokera Ngai. Nake Ngai tondũ nĩ aretha ha gũikara, Jesu akaharũrũka agatonya thĩinĩ waku, agaikara thĩinĩ waku tondũ wĩ hekaru yake. Jesu ikaraga hekaru-inĩ yake. Nĩkĩo ũraigua akiuga nduma no theri itirĩ hingo itwaranaga. Kĩrĩa gĩkaga nduma yoka yeheragia ũtheri, ũtheri woka weheragia nduma. Nawe nĩ ũtheri, na njĩra ĩngĩ ndũrĩ hingo mwĩrĩ waku ũngĩikara mwena ũyũ wa Jesu na mwena ũyũ wĩ mũndũ mwaganu. Ũrerwo hiũha kana ũhore, ũhiũhe kana ũhore, nĩgetha Jesu one kanya thĩinĩ waku. Koguo oigire ũrĩa ũroka agatonya hekaru-inĩ yake na agatonya hekaru-inĩ citũ ona ũmũthĩ ũyũ. Kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verses 3, no rĩrĩ mũthenya ũrĩa agoka, ndinathoma hakĩenda, ona ningĩ mũrekio DC chapter 1C verse 1C, ona ningĩ mũrekio ũrĩa mũiguithania wa kĩrĩkanĩro. Nĩkĩo ndakwĩra nĩ mũiguithania wa kĩrĩkanĩro. Nĩkĩ kĩratũmetwo mũiguithania wa kĩrĩkanĩro?
nĩ kwarĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩatigĩtwo nĩ Ngai agĩkĩnengera mũndũ athome nĩkĩo ũraigua tutahukumiwa na neno, tondũ gĩkĩ nĩ kĩrĩko kĩarĩ kĩrĩko kĩa mũndũ na nĩ kĩrĩko kĩa mũndũ na Ngai. Mũndũ ũyũ akĩrwo atĩrĩrĩ, ndũkaneke ũũ na ndũkaneke ũũ, thiaga na njĩra ici, nĩ kĩrĩko. Koguo mũndũ ũcio akĩrega kũhingia, nĩkĩo ũraigua mũiguithania ũrĩa ũgoka kũmaiguithania, aroka kũmaiguithania, aretwo mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩarĩkanĩirwo. Eragwo rũgama hau nĩgetha ũkĩo maririkanie ũhoro wa kĩrĩkanĩro. Na nĩkĩo ũrona Jesũ oka ndandĩkire uge ũngĩ thĩinĩ ũrĩa ũthomete wega thĩinĩ wa Roho Mũtheru, ũthomete ibuku rĩa New Testament kuma Matthew nginya Revelation, gũtirĩ ũndũ ũngĩ warĩtio. Jesũ akuotaga kana arifaga Old Testament, akaria cia Musa, akaria cia Samueli, arifaigi andũ thĩinĩ wa Old Testament. Ugi ũrĩa waririo andũ a thikũ ici nĩ tondũ wa waganu, nĩo mokaga makauga atĩ aca kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nĩ gĩathirire, rĩu twĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Ũguo nĩguo makoragwo. No gwakinya nĩ sadaka na gwakinya nĩkĩo marifaigi kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. No gwakinya nĩ mehia na mawaganu makauga aca tũtirĩ hau, twĩ under grace. Koguo Jesũ okire kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩarĩtio thĩinĩ wa Old Testament, Jesũ nĩkĩo agwetaga. Jesũ nĩkĩo agwetaga. Na nĩkĩo ũrona ta rĩu ũngĩthoma Revelation ũkaigua ĩgĩtarĩrio ũrĩa Ngai atariĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko nĩ ũkũigua ibuku-inĩ rĩa Old Testament nĩ ũkũigua Jeremia kwanza nĩ atarĩirie ũrĩa. Ũngĩthoma ũhoro wa Jeremia nĩ ũkũigua hana-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo Johana agĩtarĩria ũrĩa onire Ngai atariĩ na Ngai ahana. Koguo ti uge ũngĩ Jesũ andĩkire, nĩ ũrĩa warĩtio alilolisema ishie. Yesu akakuja na akasema kwamba ndanoka gũtharia, oka gwĩkĩra hinya, tondũ matirũaga. Andũ nĩo mendaga kũrehe mbara. Koguo ũrĩa wokire nĩ mũiguithania, aikare thĩinĩ waku akũiguithanie na Ngai. Owe ũrĩa mũkenagio nĩwe nĩ agoka nake. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga atĩ ũrĩa mũkenagio nĩwe. Koguo Jesũ nĩ gĩkeno gitũ, Jesũ nĩ gĩkeno gitũ. He rwĩmbo rũinagwo rũkerwo Jesũ nĩwe njĩra, nĩwe ũtheri, rĩrĩa ngakuona na niĩ nĩngakena, ndamenya mathĩnĩ ndahurũka. Jesũ nĩwe njĩra, nĩwe ũtheri, rĩrĩa ngakuona na niĩ nĩngakena, ndamenya mathĩnĩ ndahurũka. Koguo ũrĩa ũroka maandĩko magatarĩria nĩ gĩkeno na nĩ mũiguithania, oke atũiguithanie. Rĩu rĩ, weta wĩyũrie thĩinĩ waku rĩ, ũcio wetereire gũkũngũĩra Friday rĩ, nĩ mũrekio na nĩ mũthondeki aroka gũthondekera Ngai kĩng'aratua kana njĩra. Nĩwe ũcio nĩ ũigua nĩ mũiguithania, nĩ gĩkeno thĩinĩ waku. Gĩkeno ti njohi, gĩkeno ti njohi, aca. Jesũ Kristo ndokire gũgwĩkĩra hinya wĩikare waganu-inĩ. Koguo nĩ wega twĩyũrie, twĩthuthurie thĩinĩ witũ. Agacoka kũiga thĩinĩ wa verses 2, no rĩrĩ mũthenya ũrĩa agoka rĩ, nũ ũkahota kũmwĩtĩria? Ona rĩrĩa akĩyonania rĩ, nũ ũkahota kwĩyũmĩrĩria? Tondũ rĩ, ahana ta mwaki wa mũturi, ona kana ta fedha thabuni wa mũthambia kuo. Ũguo nĩguo description ya Ngai witũ ĩtariĩ, ya Jesũ witũ ĩtariĩ. Nĩ Ngai wataragĩria, eraga mũndũ, tondũ Ngai aragia na kanua ka mũndũ. Eraga mũndũ nĩgetha taũkĩrwo Jesũ ũrĩa aroka ũrĩa ahana. Rĩu nake Jesũ ũcio we nĩwe wetereirio mũkũngũĩre. Na nĩ ũramenya atĩrĩ nĩ bangĩte ngakorwo kaunti-inĩ fulani, na nĩ ngakorwo na mũhiki na ti mũtumia wakwa. Atĩ Easter ĩno ũrathikwo,
Iseno turathi kuririkana Jesu Kristo. Iseno ngothi kuririkana maundu ma Jesu Kristo ni uramenya kuri ugakorwo karara umaraya-ini. Ingi watumia kwa rume, wakorwo umaraini watumia watumia, umaraya-ini warume kwa rume. Koguo ti Jesu ucio. Ti Jesu uria we. Na nikio rigwa kirikaniro kiugaga ati uhoro wa Jesu uria we. Jesu uria we ndari umaraya-ini. Jesu uria we ndakunguyagirwo na sex uguo reciria. Jesu uria we ndakunguyagirwo na urebi. Maandiko moiga muthenyu ati uri uroka nukahota kumwitiria ni utheru. Tondu Jesu uria we ni utheru. Jesu uria we ni uhoro wa ma. Jesu uria we Ngai agitariria kiuga nukahota kumwitiria ni uthingu. Na ni munene ne hinya. Koguo Ngai atuteithie na turirikane na twike wega. Ni tondu ni mutugina ni mutheru na ni mwihokeku. Na ni Ngai mwega na Ngai munene. Koguo rero atiriri uri uguka nukahota kumwitiria. Riria akeyonania nukahota kwiyumiriria. Mundu uri ukahota kwiyumiriria hari Jesu. Ona thaa ici tungigwa karumbeta ati kuri andu makamuona ngoro ciao icae irere. No uri ukamuona eno thingu uri ukahota kumwitiria ni uri umenyereire nguo yake hikanio. Ucio igite nguo yake tari na iroro agacoka akamenyera mathaga maria humbirwo. Ucio ni akahota kumwitiria. Amuona ni akamenya ni ndagirwo ni muhikania. Koguo Ngai ni atuteithie. Tuina rwimbo tukauga nigumenyerera nguo, nigumenyerera nguo, nigumenyerera nguo yo ohiki. Muhikania agiuka kore ndi ariirie akore nguo tari na maroro. Ndoiga nigumenyerera nguo, nigumenyerera nguo, nigumenyerera nguo yo ohiki. Muhikania agiuka kore ndi ariirie akore nguo tari na maroro. Koguo tondu ahana ta mwaki wa muturi. Mwaki wa muturi ni uriku? Uri wona ni ndi ndathi kiganda-ini gia kuria cuma irugagirwo. No ni nduiroragira haha nenda-ini ngona cuma kirugu kahana ucuru, igatuika ta ucuru, igaikio. Ukona njiko igithondekwo, ukona indo ici thaka igithondekwo. Cuma ta ici igithondekwo uria irugagwo. Koguo Jesu akiringithania ati ahana ta mwaki wa muturi. Niki gitumirerwo ni mwaki? Tondu thiini wa thahabu iria njegegeragirio mwaki-ini niguo kirikaniro kiroiga. Koguo na tondu twi thahabu njega cia Kristo tukagererio mwaki-ini. Thahabu ithu twi thahabu tugeragerio tuturagwo kuhetukira Jesu Kristo. Tuthondekagwo kuhetukira Jesu Kristo. Koguo ni mwaki. Na thahabu ikigerio mwaki-ini ndingitigia gagiko kana gatwi kakindu gothe gatari kega. Thahabu ndingitigia. Mwaki ndungitigia kindu giothe. Ona umuthi ungiruga cai utinde hau uguo ngethete na kuunja ugukora cai ni uthirire waiteka kiria gia cura ikahana uguo. Thaburia ona no ukore thaburia nginya induriku. Koguo Jesu akiringithanio na mwaki. Na nikio wathi thiini wa Zakaria o thiini wa Old Testament chapter 2 verses 5 tikuonekire mundu wathite guthima itura ria Jerusalem ati Ngai akirekia muraika nigetha thia kerwo itura riri ritingi thimika, ritingi twirika, ritingi menya. Akirwo itura ri ni ririkireire ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Koguo Jesu akoragwo ari ki? Ucio andu marenda kuririkana wakuire ni ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Tondu mundu muthingu akoragwo mutherie na thakame ya Jesu Kristo, agacoka agakunikwo na thakame ya Jesu Kristo, agacoka kairigirwo na mwaki wa Roho Mutheru. Mwaki no ni Jesu. Koguo Jesu ni mwaki.
coke uthi ari guo mwaki ni woka kanitha uma waganu-ini uma mehia-ini uma gwika uria wothe uraigua ni ugwika ugatenyera ati ndoka haha kiria ukorwo ugithaka nakio ni mwaki na nikio wonaga garurukaga gacina andu nikio wonaga cenjagia agacina andu. Ngai atuteithie na aturirikane ni tondu ni mwihokeku. Baba blessing njirira cio menja either maingire kanitha kana muime mathie mainuke ni ngurega mitugo ya andu guikaraga thaa cia kuina niguo matonyaga kanitha maingire kanitha kana mathie. Koguo ri tukona Jesu ari mwaki riu ucio niwe uthakaga nake uria watuthukire Sodom na Gomora uria waharurukire nyingi haria kihinga-ini Musa kiona gigiakana na kihinga gitirahea. Koguo akinya kuri mundu muthingu Jesu Kristo akinya kuri mundu muthingu akoragwo ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Akinya kuri mundu mwaganu ni kunina nikio raigwa etagwo ihiga atia gwira mundu ura muthingu amumuthurangaga amwiciria kariraga maithori no hakinya mundu mwaganu akomagira na ndangihota gwitira ndangihota kwarahuka. Koguo Ngai ni atuteithie Ngai aturirikane Ngai aturwirire nigetha tutue matua magwika uria Ngai endete na gwitigire Ngai uyu ati ni mwaki ucinanaga tuga tuina tukauga atia ni tukui wi Ngai utaki ni twaguthathaiya munene wa nene ni tukui wi Ngai utari ngago itheru. Tucokere ringi ni tukui wi Ngai utari ngago itheru ni twaguthathaiya munene wa nene ni tukui wi Ngai utari ngago itheru. Wow, Ngai witu murathime ni Ngai utari ngago itheru. Koguo riria uroka kanitha-ini guthaka tariu korwo thiini wa kirikano no tuhote gukinyira andu amwe no tuhote kuona andu amwe tumorie uria mekirwo ni mwaki tondu we ni mwaki. Wakinya kuri hingo ya Dathan na Kora eturirie othe akimameria uguo niguo atarie ndari itheru. Koguo hakinya mundu muthingu mwaki uyu koragwo githondeka mundu mwaganu mwaki ucinaga ukariganira agacoka kiroti kana thabuni turathoma thiini wa Maraki igiri aria matonya kanitha-ini na aria matonya online thabuni wa muthambia nguo. Jesu Kristo uguo niguo atari ati ni thabuni wa muthambia nguo ni guthambia thambagia nguo. Koguo Jesu ni mutheria no igwa ati Ngai ni Ngai na ngenaga ni kumenya ati riu andu aingi ni makiuga kuga ati aca tiga kuhuthira thakame ya Jesu Kristo no kutheria theragia mundu mwehia nditheragia indo nditheragia ki tutikurumirira uge wa andu ma theologian muikare na uge wanyu tukurumirira uge wa Roho Mutheru. Ngai akiaria kanua-ini ka Maraki kuguri oroka ati ni aringithanirio na muthambia ati ni ta thabuni wa muthambia nguo. Umuthi undaruta nguo ino ni guva ndingithambio moko matheri ingithambio moko matheru ni kununga thithino but wakati nakwekwo kwa povu iwe ni powder soap ama bar soap inasuguliwa vizuri itang'aa. Koguo nake Jesu ati ni muthambia ni thabuni wa guthambia nguo ekahakwo wega thabuni hakagwo wega kana ria mahuthagira shower gel na rio rethamba mekagira uguo wisuguite ihenya ihenya uguo niguo Ngai atari. Hakinya hari mundu ria mwaganu akamuthambia na thabuni wake agathambio agathondekwo akagirira to ni muthambia ni thabuni uthambagia
ni Ngai wataririe mwana wake uri uroka nu tutamui ona tari aguririo maitho-ini ma mundu gwituika ni thabuni na nikionaga ni thabuni ucio ni gutugaga twatherithia microphone na thakame ya Jesu Kristo no mundu ungi okaga tura mutikahuthire thakame ya Jesu Kristo gutherithia indo tugacoka thiini wa Old Testament Jesu atanoka mburi yathinjagwo no ng'ondu yathinjagwo mburi yarutagwo iria yetagwo Azazeri yarutagwo Israeli makamutua niyo yathina mehia mao niyo yarekagiririo igathi na barabara no ng'ondu niyo yathinjagwo ng'ondu niyo ihananagio na Kristo mburi ndihananagio na Kristo mburi ihananagio na ciitagwo atia ithui nithuĩ twĩragwo twĩ mburi ciake ũguo cia rũru rwake Jesu Kristo ahananagio na ng'ondu Harũni rĩ mathĩnjaga ng'ondu thakame ĩyo ĩgekĩrwo gĩthani-inĩ gĩakorwo gĩthondeketwo na thani icio ciathondeketwo na gold na silver nginya iciko nginya iria ciarĩagĩra indo cia meza ya Bwana ciathondeketwo na gold na silver gũtirĩ kĩndũ gĩathondeketwo na bronze hau na silver yahũthĩrirwo hanini mũno indo nyingĩ thĩinĩ wa Kigongona indo icio raciona ciahũthĩragwo na gold nĩ harĩa rĩu ũmũthĩ ũciagĩire goro koguo rĩ mũndũ gwitũ Harũni maandĩko moigaga erirwo anyite kĩara kĩake kĩnene agatobokia thakame agatherithia kĩmetha kĩrĩa maigagĩrĩra kĩrĩkanĩro ithandũkũ rĩrĩa rĩigagĩrĩrwo kĩrĩkanĩro agatobokia kĩara agathiĩ agatherithia ithandũkũ rĩa mũhothi agathondeka kĩara thakame-inĩ agatherithia nginya itĩ iria maikaragĩra nginya mathabahu nginya ũrĩa kĩirigĩirwo gĩatherithagio na thakame ya mbũri ya ng'ondu koguo rĩ thĩinĩ wa New Testament Jesu Kristo oka tutithĩnjaga kĩgongona-inĩ ũmũthĩ tuitaga thakame ya Jesu Kristo hatarĩ kũmĩcaĩra ndaita thakame ya Jesu Kristo ndatherithia kona ciothe ona nginya nguo citũ nginya iratũ citũ nginya irio nginya kĩ tucitherithagia na thakame ya Jesu Kristo kĩruka kĩrĩa gĩtendaga thakame ya Jesu Kristo gĩkararakwo tondũ nĩkĩ kĩndũ kĩreherwo nĩkĩareho kana nĩ sadaka tukamĩtherithia kila kĩndũ gĩoka nyamũ ĩno yoka tukamĩtherithia na thakame ya Jesu Kristo tukamĩamũrĩra Ngai mũtu tondũ ũtamĩgũrĩte kĩndũ ũtagũrĩte na kũu gĩkoragwo kĩrĩ gĩaku but once kĩareho haha gĩkamũrwo nĩkĩo ũiguaga itĩ ici gũtirĩ gĩtĩ ona kĩmwe kĩragwo atĩrĩrĩ atĩ itĩ cia bishop kana cia gĩthirĩ itĩ cia recho kanitha ũyũ ndũngĩigua atĩ kanitha wa recho nĩ Theophilus ndathi kĩgongona-inĩ no ũgĩũka gwakwa nĩ ũkũnjũria atĩ na gũkũ ndũngĩhũrĩra thimũ njũrie njũke kanitha-inĩ aca ndũngĩnjũria kana ũke kanitha-inĩ no gwakwa nĩ ũkũnjĩra atĩrĩrĩ ngũragia atĩ nĩ ũkorwo wĩkuo revu njũke ngakũra ndĩkuo ũka gũkũ to nĩ kĩgongona-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria na nĩ wega wĩrehage kĩgongona-inĩ koguo rĩ Jesu Kristo nĩ mũthambia eringithanirio na thabuni ũcio thambagia nguo ona ĩna gĩko rĩu wĩyũrie mũthenya wa ũmũthĩ werekeire kũririkana Easter Jesu nĩ arambirwo nĩ arariũkire wĩyũrie thĩinĩ waku atĩrĩrĩ mũndũ ũraririkana rĩ na atũragia Jesu wake mbĩrĩra ngwĩrire kũrĩ andũ Jesu wao akuire na ndarĩ ariũka me kanitha-inĩ mena Bibilia mararĩa meza ya Bwana makahakwo hako maguta marĩa marĩtio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro andũ acio mena itambaya mena nguo ndaya mena nguo nguhĩ matirĩ na itambaya amwe no megũkũ Jesu wao akuire tene tondũ mathambirio rĩrĩa Jesu atonyire thĩinĩ wao mathambia ta thabuni nĩkĩo ũrona rerwo nĩ Ngai oigire ũrĩa ũroka nĩ thabuni twaina haha twamwĩra atĩrĩrĩ njongĩũmbaga riri waku igathakara ona ikagĩrĩra magũrũ magonyoku
wende urungaga mundu agathakara haha muthemba mwega njongi humbaga riri waku igathakara ona ikagirira maguru magonyoku wende urungaga mundu agathakara haha muthemba mwega wende wengai muthemba mwega nitweretie ona ngakorana wiwa mwanya muthemba mwega endiwe ngai muthemba mwega endiwe ngai muthemba mwega gotweretie ona ngakorana wiwa mwanya muthemba mwega endiwe ngai muthemba mwega muoyo-ini wakwa nindweretie ngathuthuria ona ngakorana ngacama wega ngahutia ngona we ngai muthemba mwega moyo-ini wakwa nindweretie ngathuthuria ona ngakorana ngacama wega ngahutia ngona we ngai muthemba mwega wende wengai muthemba mwega gotweretie ona ngakorana wiwa mwanya muthemba mwega endiwe ngai muthemba mwega mirimo yothe we niuhonagia mwiri ukagira ona ugathakara ngoro na meciria we niuhonagia we morigitie muthemba mwega mirimo yothe we niuhonagia mundu akagira na hinya ngoro na meciria we niuhonagia we morigitie muthemba mwega endiwe ngai muthemba mwega nindweretie ona ngakorana wiwa mwanya muthemba mwega endiwe ngai muthemba mwega endiwe ngai muthemba mwega nindweretie ona ngakorana wiwa mwanya
muthemba mwega nie Ngai muthemba mwega jongyo hubaga riri waku igathakara ona ikagerera magoro magonyoku we ndiurungaga ciĩko ciaku muthemba mwega jongyo hubaga riri waku igathakara ona ikagerera magoro magonyoku we ndiurungaga mundu agathakara muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega nindweretie ona ngakorana wi wa mwanya muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega nindweretie ona ngakorana we wa mwanya muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega utongagia muthini kongoyo kamuhumba wega akaria na kanywa kamwakĩra nyũmba mugunda kagĩa ciĩko ciaku muthemba mwega utongagia muthini kongoyo kamuhumba wega akaria na kanywa kamwakĩra nyũmba mugunda kagĩa ciĩko ciaku muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega nindweretie ona ngakorana wi wa mwanya muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega nindweretie ona ngakorana wi wa mwanya muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega nindweretie ona ngakorana wi wa mwanya muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega tumura kanua gaku wambararie Ngai mwire thank you ndagucokeria ngatho gaturume kariri njĩtĩkĩria nduta igongona rĩakwa rĩa ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ nduĩrĩtie na ngamenya wĩ mũthemba ũrĩa mwega thengio nĩ tondũ we nĩwe wanahonia mĩrimũ yothe thengio nĩ tondũ we nĩwe ũthakarĩtie thengio nĩ mahĩndĩ makwa marĩa managĩa na thĩna wa manyogora
Thengio nĩ tondũ we Ngai kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩwe ũhete, tondũ waiga nĩwe ũtongagia mũtheni kongoya. Ngai witũ nĩwe ũhete kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo. Thengio nĩ nyũmba ĩrĩa ũnjakĩire ya gũikara. Ndacokia ngatho nĩ kũhe gĩikaro gĩa gũikara. Ndacokia ngatho nĩ kũhe mũgũnda wa kũrĩma. Ndacokia ngatho mũtũra muoyo nĩ kũhe handũ ha kũrokaga. Ndacokia ngatho mũtũra muoyo nĩ kĩrĩa gĩothe ũhete. Ti itherũ wĩ mũthemba ũrĩa mwega. Ndakwambararia na ndakũgoca na ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩambarario na rĩnenehio nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia na ndakũnenehia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Amen. Kĩ tũikare thĩ tũgĩthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai twerekeire kũrĩkĩrĩria. Arĩa twĩ nao online, Ngai amũrathime. Arĩa me thĩinĩ wa Theophilus television, Ngai amũrathime. Arĩa twĩ nao kanitha-inĩ, Ngai amũrathime. Tũgagĩcokia ngatho nĩ ihinda rĩrĩ Ngai atũhe nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai na tũnyuanĩre kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake, wĩhokeku wake, na nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru na Ngai mũnene na Ngai ũrĩa wagĩrĩire kũgocwo. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Komongo, na nĩkuo tũgakorwo mũthenya wa Friday mũno rũciũ twĩna monthly prayers gũkũ, na tũgakorwo na igongona rĩrĩ rĩa Easter. Tũtirĩ twagĩa narĩo, rĩgakorwo rĩrĩ rĩa mbere, koguo ndũkanatĩre. Nĩ tũgakorwo na magongona tũkĩruta igongona ũrĩa Ngai atũteithĩtie na ũrĩa Ngai atwĩrĩte, koguo ndũkanatĩre. Mũthenya wa Friday ũgoka gũkũ, tũkoretwo twĩ gũkũ kwa ihinda rĩa wiki igĩrĩ tũgĩthathagia Ngai, na niho tũroiga andũ makũngũyagĩra kĩndũ matoĩ, andũ macerekeagĩra kĩndũ matoĩ. Na nĩkĩo ũrona arĩa marĩ nja wa bũrũri, ndũrĩ hingo ũngĩkora mũthũngũ akĩrũmĩrĩra katiba ya bũrũri wa Kenya, tondũ ti bũrũri wa Kenya akoragwo. Ndũrĩ hingo ũngĩkora mũthũngũ, andũ arĩa marĩ nja acio me mabũrũri-inĩ mao tiga Kenya, agĩkũngũĩra mũthamaki wa Kenya na ti mũthamaki wao. Koguo na andũ aingĩ makoretwo metereire mũno Easter nĩ tondũ wa waganu. Ti Jesũ mendete, ti mũthemba mwega mendete, nĩ waganu mendete. Ũyũ nĩ thabuni ũtheragia nĩguo twerwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ gũtheri Ngai oigire kanua-inĩ ka Malaki, ũrĩa roka nĩ gũtheria theragia. Ũguo nĩguo atari, koguo nĩ mũtũthambia. Kĩrĩa kĩgiragia ũthere nĩkĩ? Kĩrĩa gĩtũmaga ũikare na mageca nĩkĩ? Nĩ kwenda gwaku. Na wacio matatheretio nĩ thabuni ũyũ ũgwĩtwo thakame ya Jesũ Kristo, acio matigĩtwo na igeca na waganu, nĩo marerwo mwaki ũyũ mwaki nĩguo kamacina, atĩ maandĩko matwĩrire nĩ mwaki ũgatahĩkwo kũrĩa Jehanamu. Ti shaitani ũgakia mwaki Jehanamu, atĩ Ngai arĩkia gũtwĩra kĩrĩndĩ akĩerekerie Jehanamu, atĩ agacoka irĩke kuo etĩke kuo arĩ mwaki no virĩti, akie mwaki shaitani atakahota kũhoria. Koguo rĩu ũngĩenda no ũtherio nĩgetha ũtigane na waganu. Koguo kũririkana gũkũ kwega nĩ kũmenya atĩ ĩno nĩ thakame theragia. Ndingĩenda mũthako, ũyũ nĩ mwaki, ndingĩenda gũthaka na mwaki. No andũ aingĩ matirĩ shughuli, andũ aingĩ moyagĩrĩra ũhonokio tarĩ wa kawaida, na mwaki ũyũ ũcinĩte andũ aingĩ. Ti gũkũ tũiguaga atĩ ariũ ona ariũ etagwo atĩa, mũriũ ũcio wa ariũ ũcio a Harũni erĩ marariganĩra rĩtwa, ndirikaniai andũ a kanitha wa online. Moimire Ngai amoragire reason ya gũthi kũgĩra mwaki wa kũngĩ, tondũ haha nĩ harĩ mwaki. Na nĩkĩ gĩtũmaga atungatĩri mahũrwo na makoragwo nĩ Ngai, na matanoragwo Ngai ambaga kũmarekeria kĩndũ gĩtagwo punishment, mambe maingĩrĩre iherithia. Nĩkĩ? Tondũ wa gũthi kũgĩra mĩaki ya kũngĩ. Ngai ndarabatara hinya ũrehwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ wa kũhonania, we mwenyewe nĩ hinya wa kũhonania. Koguo nginya kĩgongona kĩrĩa kĩerekeire gũkũngũĩra atĩ Jesũ Kristo nĩ kũriũka arariũka, na gĩkoragwo kĩriũrogi-inĩ, nĩ cult ya gĩthemba, gĩsacrificaga andũ, kĩrĩaga andũ a Ngai ũrĩa maandĩko maroiga,
kiriaga andu a Ngai otore irio ciriagwo kiu ti kia Ngai na giete nikio giakorwo kiri kia mbere gietereire muno muthenya wa Friday gukua kwa Jesu Kristo na nikio giakorwo kia mbere kuga ni muriukio no ti Jesu ria moi uthamaki-ini uyu ni ma foreigners ni ma tourist mokite kucuthiriria urora moimite mathiite Kigongona kona atungatiri marathi kwiyethera kona shirika thuri na kena iritu mundu akona Ngai ni ikarire kethi ndiyethere kana njuke onake akaigatire kethi ndiyethere utonga andu marahoya shaitani niki marithi makaingira ho-ini wa shaitani niki ni kuona makona ta muturi wa fedha aikarire na ndaikaraga koguo ndarabatara kugira mwaki wa kungi ugi urehe haha we ni mwaki ndarabatara muteithiriria abatara tu urugame uge ndi haha huthira urugame tu ugerere njira-ini yake uthure mehia na mawagano wende Ngai na ngoro yaku yothe wone uria gwika ni twero ni Milka Gitau Ngai akurathime ajira dathana kora yes dathana kora ni moragirwo haria Ngai agiturathi haya ni ngwenda Abiatharu ario as mundu witwo Haroni umwetagwo Abiatharu ajirikania ciange koguo moragirwo niki ni magirire miaki ya kungi matanaingira Jehova Ngai akimoraga matanarehe mwaki wa kungi Ngai akimoraga niki giatumaga wigwa thinjiri magithonya mathabahu-ini mohagirirwo nyororo haha nigetha waikaranga waga kuma tene Kigongona gitiare itheru kiare mwaki ona riu Kigongona kirio mwaki athinjiri Ngai mundu atonyaga giuka kuruta igongona ohagirirwo nyororo nigetha wakwira kou ukugucio magucagio oguo akarutwo ona nginya compound-ini ya Kigongona mateingiraga ukarutwo naku umona ikara wagucagio guo makamenya ni wathi ni ndero ni njoki Rahab Ngai akurathime na Dabu na Abihu marehire mari sons mari athinjiri Ngai anini tondu baba wao Eli na baba wao Haron niwe wari muthinjiri Ngai uria munene koguo ndugathi kugira mwaki wa kungi we ni mwaki na mwaki wa kungi ni kuga niki tiga kwiyethera maundu tungatira Ngai uria tarie na waremwo ni Jesu muigethi thiwagane urerwo hiuhe kana uhore na tukerwo wega we uraka wega thina mbere gwika wega we ureka uru thina mbere gwika uru ndimenya niki gitumaga andu maikare uhonokio-ini magikaga waganu ndirabatara kwihitha ni kuri ritho rionaga na riuraganagira Kigongona-ini ningi muno magwaga na matiukire Kigongona-ini ningi muno moimaga magathie Kigongona gikamenya umuthi ni ngukuraga tondu we ni mwaki verses 3 turathoma thiini wa Malaki 3 riu ndi verses 3 ningi agagiikara tari muturi wa fedha na mutheria wacio ni muturi wa fedha kire gitumite andu maume Ngai-ini mathie niki mathiete mara sacrifice atumia ao anake ao niki kiratuma andu meke maundu macio mothe tondu andu marerireria kindu giki kimwe gutonga na turaini rwimbo turauga gutonga na guthina ni magai mavava aheagwo ri ekwenda na ningi akoima urienda ningi tikuga waga tikuga ni aguthuire ni magai mavava we na ndoragio ni mundu Ngai akiaria kanoni ka Malaki ibuku-ini riria muthia hari Old Testament akiuga uria uroka atariita muturi wa fedha na mutheria wacio na nikio gwiraga therithagia mbeca ciaku wacio na ndukahenie ati thakame ya Jesu Kristo nditherithagia Ngai atwirire uria uroka ni muturi wa fedha ni muthondeki muhoyage mbia mwirage ndurira he ngiri he 200 akuhe citherithagie koguo tiga gwiciria gukorwo wi devil worship niguo gutonga tiga gwiciria ku join Illuminati niguo gutonga irohia na iharagane na icino na mwaki wa roho mutheru tiga gwiciria ati kuingira ugo-ini thiini wa witchcraft na sorcerers gwiciria niguo gutonga asha
tiga gwiciria ati ndiretha kimuthuri kina mbeca kinjige kinene. Mbeca itire na ma ambassadors, mbeca itire na kings, itire na ma president, mbeca itire na ma governors, mbeca itire na senators, women rep, mbeca itire na MPs. Mbeca cina Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aheagwo ũrĩa ũkwenda, wĩiguithanie nake. Enda Ngai na ndũkamwenda nĩgetha akũhe. Wĩ mũtungatĩre, aroiga macio mangĩ nĩ egũgwĩkĩrĩra, nĩoĩ rĩrĩa agatwĩkĩrĩra. Koguo ũrĩa ũroka nĩ mũturi wa betha na mũtheria wacio. Akerwo nake atherie ariũ a Lawi. Alawi nĩ ya Alawi nĩ mũhĩrĩga ũrĩa ũtungataga kĩgongona-inĩ. Alawi. Koguo rĩ nĩ mũtũtheria. Kĩrĩa kĩgiragia ũthere nĩkĩ? Ũraigua nĩ atheragia nginya Alawi. Kĩrĩa kĩngĩtũma tũtũũre na gĩko nĩkĩ? Koguo Jesũ ũrĩa ũrĩ muoyo niwe ariwe mũrekio wa Ngai na ti wa gĩko. Nĩ ũrĩa wĩikaraga hekaru-inĩ ĩrĩa theru. Nĩ ũrĩa ũyũ mũthambia. Niwe ũyũ mũturi wa betha. Niwe mũtheria wa betha na nĩ mũtheria wa Alawi. Ati mathambie mathere tarĩ marĩ thahabu kana betha ĩrĩa ĩtheragio ĩthirwo nĩ nganga ciothe, nao macoke kũrutagĩra Jehova mahaki ma ũthingu. Koguo nĩkĩ gĩatũma tũthome kiugo gĩkĩ? Andũ aingĩ mahiũhaga kuma Friday kũrutĩra Ngai magongona. Twĩrwo atĩ atheria Alawi, amatherie mathere ta thahabu, macoke kũmũrutĩra igongona. Koguo nĩkĩo ndakwĩra kubeba msalaba ni kazi ya bure. Gũtinda tũgĩthiũrũrũka tũkĩhakaga mũhu, tũkĩhumbaga makonia, ni kazi ya bure angĩkorwo ti magongona mena ũthingu. Koguo ti kũririkana kwega, ti kũrũrũngana na mũingĩ rĩu gũkũ bũrũri-inĩ wothe, thĩ yothe nĩ Easter rĩu tũraririkana gũkuona kũriũka kwa Jesu Kristo. Nĩ mũndũ ũririkanaga thĩinĩ wake nĩ atheretie, ndikũgerera njĩra ĩyo. Jesu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa nĩ muoyo, ndetĩkĩrĩtio gĩko thĩinĩ wakwa. Ndingĩtukania Ngai wakwa, ndingĩmũtukania na indo cia gũkũ thĩ. Ũcio nĩ ũraririkana atĩ Jesu wake nĩ ariũkire. Nĩ andũ arĩa makorwo metereire tũtongorio nĩ kalenda ya bũrũri wa Kenya. Nĩ andũ arĩa maihũrĩtwo nĩ waganu, mahiũhaga kũruta magongona na ti magongona mena ũthingu. Tũtikahane ndũrĩrĩ kũgerera barabara ĩyo. Tũtikahane ona December andũ makorwo metereire nĩ mũciare, makoragwo maugĩrĩirie mũno, but gũciarwo kwega nĩ hĩndĩ atonyire thĩinĩ waku, ũgĩtĩkĩra wega, gakenge kau gũtũũra ũkaroraga wega. Mũtumia wĩna nda nĩ amenyagĩrĩra. Mũtumia ũkuĩte kana thĩinĩ wake nĩ akamenyagĩrĩra. Ndathakaga mĩthako ĩmwe ĩthakagwo nĩ andũ. Nĩ amenyagĩrĩra kĩrĩa ararĩa, kĩrĩa aranyua, ũrĩa areka, kũrĩa arathiĩ. Ũguo notagwo nĩ ithuĩ nĩ tũkuĩte kana. Koguo ũcio niwe Jesu aragia, Ngai aragia ũhoro wake. Verses 4 ĩraiga atĩ hĩndĩ ĩyo Jehova nĩ agakenio nĩ mahaki ma Juda na Jerusalem, o ta ũrĩa akenagio nĩmo matukũ ma tene, o mĩaka-inĩ ĩrĩa yathirire tene, atĩ mahaki ma Juda na Jerusalem tweteire kũruta magongona maitũ. Ngai egũkenio ti magongona akenagĩra. Ona tũngĩtinda tũkĩrũrũngana barabara tũthiĩ na tũcoke, nĩ wĩra wa tũhũ. Kĩndũ kĩrĩa Ngai arenda tũmũrutĩre magongona mena ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Twambĩrĩrie na mĩĩrĩ ĩno itũ. Koguo tiga kũririkana, tiga gũtũũria Jesu mũtharaba-inĩ, tiga gũtũũria Jesu mbĩrĩra na mawaganu. Reke ariũke rĩmwe na rĩa kũigana. Ariũka nĩ kuuga atĩa? We wĩ muoyo, thamiri yaku ĩ muoyo. Paulo aroigire atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo atĩ nĩ akenaga rĩrĩa thamiri yake yakoragwo ĩrĩ muoyo, ĩgaikario nĩ Roho Mũtheru. Thamiri cia andũ aingĩ maraga gũikario nĩ Roho Mũtheru nĩkĩ? Tondũ nĩ ciakuire nĩ gĩko. Roho Mũtheru arutagwo thĩinĩ witũ nĩ gĩko. Koguo rekei tũikare ũthingu-inĩ, rekei tũikare ũtheru-inĩ, rekei twĩrirĩrie gũtwarana na Ngai ũrĩa arenda. Oiga arĩa erirĩria haha oigire nĩgetha akire mĩaka 400, to thutha ibuku rĩrĩ nĩho akirire 400, 400 years. Ngai atarĩaria mũndũ gũkũ thĩ na atarĩ ũndũ wothe gũkũ thĩ.
nginya riria muhorerania okire. Koguo na ithuĩ oiga atĩ nĩ akenagio nĩ mahaki marĩa marutagwo hĩndĩ ĩyo nĩ Juda na Jerusalem. Wendo wa kĩambĩrĩria ũrĩa twendete Ngai naguo, ũrĩa twamũtungatagĩra, ũrĩa twamũhoyaga ta twana, ũrĩa twamũthathayaga, ũguo nĩguo Ngai arenda. Koguo tũtigaikare hau atĩ mũno makĩria tũrĩa gũkũngũĩra thikũ ici ithatũ. Jesu witũ aingĩ Jesu wakuaga hĩndĩ ĩyo na akariũka hĩndĩ ĩyo na makiuma kuu akoragwo mũkuo. Jesu witũ reke atũre muoyo kuma January to December. Hatikage mũthenya, second kana ithaa kana ndagĩka tũkũraga Jesu witũ. Koguo Ngai atũteithĩrĩke itũrũgame na igũrũ, nigetha twĩre Ngai tũgathiĩ na mbere hau hangĩ harĩa tũgũthomaga harĩa kiugo, nigetha tũmenye maũndũ marĩa Ngai ekwendaga gũtũruta muthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Sarah Njoroge aratwĩra God help your children with power to rebuke the devil when tempted. Jesus was tempted with material things and rebuked the devil. God remind your children to rebuke the devil and trust only you, Lord. Yero tutaithia nigetha tũgĩe na ũcamba ũcio wa kũrega mehia, gũkũma mehia. To mũhaka tũkenie andũ othe Kariũki atĩ ũgakenia atĩ ndĩenda gũkenia thuri a ndingĩenda thuri a mandute kĩama-inĩ rutwo kaba kũrutwo gũkũ thĩ gũkĩra kũrutwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Arauga atakaye aibika kunishuhudia hapa duniani na mimi nitamuonea haya mbele ya Baba. Koguo gũkũ thĩ tũtigetĩkĩre, koguo tũtikae kũhenererio. Irabu-inĩ nĩkuo tũraririkana Jesu, ũmaraĩ-inĩ nĩkuo tũraririkana Jesu, waganu-inĩ nĩkuo tũraririkana Jesu. Jesu witũ nĩ mũtheru na nĩ mwega na nĩ mũnene na nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kwambarario. We nĩwe Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Ona ngakorana wewa mwanya muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega nĩndwĩrĩtie ona ngakorana wewa mwanya muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega ngũtwĩrĩtie ona ngakorana wewa mwanya muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega nĩndwĩrĩtie ona ngakorana wewa mwanya muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega nĩndwĩrĩtie ona ngakorana wewa mwanya muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega. ũguo nĩguo twoiga we nĩwe Ngai ũrĩa mũthemba mwega. Twahoya tũrekere mehia na mawaganu maitũ no tũthambie na thakame yaku Jesu Kristo na nĩ tũgũthera.
nĩ twakũrana kiugo tũteithie tũtikahane ndũrĩrĩ gũkũngũĩragĩra na kũingagĩrĩra magongona ma ndũrĩrĩ. Rĩrĩa warĩ gũkũ thĩ Jesũ nĩ wakũranirie ũhinga warĩ na thĩinĩ wa Farisai na Sadukai na andĩki marũa, ũkiuga inyuĩ hinga ici mũndĩaga na mĩromo ngoro cianyu ciĩ kũraya, tũtiteithie tũtigaikare na ũhinga wa gũkũrĩa na mĩromo itũ, ngoro citũ ciĩ kũraya, tũteithie gũthingata kĩrĩra gĩaku na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Twagũtĩa nĩ wega waku na ũtugi waku. Thengio nĩ ihinda rĩu watũhe thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, watũma tũgũthathaiye, watũma tũkũgoce na tũkwambararie, twerekererie guoko-inĩ gwaku Ngai, ũtũhithie ũtũrũĩrĩre na ũtwĩke wega. Nĩ twagũthathaiye na nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru. Ndarathima arĩa othe tuma nao kanitha-inĩ, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, marĩithie, magitĩre na ũmamenyere nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Rĩngĩ wĩ hau na no wende kũhonoka, nĩ ũkwenda kũnengera Jehova Ngai mũtũũrĩre waku. We wĩ hau, cokera thutha wa kuuga Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai, ndĩ mwĩhia, ndahoya kũrekerwo mehia na mawagano makwa. Theria na thakame yaku Jesũ Kristo na nĩ ngũthera, andĩka rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka, ndoimbũra na kanua gakwa. We wiki Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai, niwe Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngai ndagũcokeria ngatho nĩ amahonoka, magitĩre, marĩithie na ũmamenyerere nĩ tondũ wa wega waku. Ndamahitha na thakame ya Jesũ Kristo na ndamekĩrĩra rũirigũ rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ona rĩothe tuma nao thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa online na thĩinĩ wa television, ndamahitha na thakame ya Jesũ Kristo na ndametirie rũirigũ rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Marĩithie, magitĩre na ũmamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũnenehia, ndakwambarania na ndakũgoca nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai na nĩ tondũ wa tha ciaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Na ithuothe tuge amen and amen and amen. Geithĩrĩria mũriganĩtie nake mwĩrĩ arathimwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũka. Ngai amwĩke wega, mwĩrĩ ũririkane gũka Friday. Nginya arĩa marĩ online nĩ twamwĩtĩra mahoya mũthenya wa Friday tũgakorwo gũkũ kuma rũci-inĩ. Thinacara cia rũci-inĩ nĩ tũkoragwo na morning devotion kana thaa ĩmwe cia rũci-inĩ nĩ tũgakorwo na morning devotion na Pastor Daniel nĩ njũĩ nĩwe ũgatwambĩrĩria, na kuma hau tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai. Ũkaroka rũci-inĩ tene, ona nĩ ngũhoya Ngai ngaroka rũci-inĩ tene, akanjohora rũci-inĩ tene, ona timu itũ ya Theophilus worship team Ngai akamateithia makinye tene nigetha tugoce Ngai, twambararie rĩĩtwa rĩa Ngai. Ririkana nĩ our monthly prayers, tugakorwo twĩ gũkũ mũthenya wa Friday, tugakũnyita ũgeni, ũgoka tukorwo tukiruta kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa Theophilus, kwĩruta kiugo kĩa Ngai na tucoke tuthathaie Ngai na tuhoe Ngai. Ndĩrakwĩrire Theophilus ĩkoragwo mĩthingi-inĩ ĩtatũ tu: gũthoma kiugo, kũhoya Ngai, na ucio ũngĩ ndamwĩra nĩkĩ thaa ici Theophilus ĩkorwo kũhoya Ngai, gũthoma kiugo na gũthaitha Jehova, gũthathaia Jehova Ngai. Hatarĩ ũndũ ũngĩ. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega, nĩ tũmwendete. Ithe witũ aromũrũĩrĩra, ithe witũ aromũhitha na muonekanĩre nĩ tondũ wa wega wake no ũtugi wake na tha ciake, nĩ tondũ nĩ Ngai. Arĩa othe tuma nao mwena-inĩ wa YouTube, Ngai amũrathime. Jane Mũcina nĩ ndakuona, hana andũ nguona we no ndakuona. Ngai amũrathime. Milka Gĩtaũ, Lucy wa Njirũ,
Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Njoki Rahab, Ngai amũrathime na mwĩke wega, amũrũĩrĩre amũhithe na muonekanĩre. Alice Mukami, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Teresa Wanjiku, nĩ ma silent viewers makoragwo makirĩte. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, nĩ tondũ watha cia Ngai no tugi wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai na wagĩrĩru wa Ngai. Nĩ ngatho mũno makĩria ithe witũ aromuonekanĩra na amũrathime. Na nĩ nderwo nĩ mũndũ gwĩtwo areita David Njoroge. David Njoroge njĩra atĩrĩrĩ, ciringi ngiri ĩyo mũgũrĩre andũ acio cai na mũgate. Koguo inyuĩ muga nĩ mũrĩire, no korwo mũtigũkorwo mũrĩte, inyuĩ muga nĩ mũrĩ muga nĩ mũrĩire. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru na Ngai mũnene. Nĩ tũmwendete na tũkamũhoera Ngai no tugi wa Ngai. Nĩ njĩ tũkũhurũka hanini, twĩna fellowship kũrĩa Theophilus Church 44 mũthenya Wednesday. Twĩna fellowship kũrĩa Theophilus Church 44 nĩkuo twĩna fellowship, na nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria fellowship kũu ikĩhanda thaa thita. Tũgũkorwo twatonya thĩinĩ wa fellowship na ĩgũthiĩ ũguo. No mũthenya noguo menye bishop witũ akoragwo akĩhunjia thĩinĩ wa Jambo Radio, na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa mweke ũcio akoragwo ahetwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika gũkorwo tũkĩhunjia kuo. Ngai ndagĩka icio 30 tũcioyagĩrĩra arĩ kawaida. Koguo ikĩhanda thaa 9 kana thaa 9:30 tũkorwo twanyitanĩra na our bishop. Koguo we ũgũkorwo ũgĩbuata ngwatanĩro kũrĩa Theophilus 44. Wona twamba kũrũgamia hanini, tũkũrũgamio ndagĩka 30 tũcokererie. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mũnene. Tũingĩre ihinda-inĩ rĩega rĩa kũhorera oro ũguo twetereire ihinda rĩu rĩngĩ Ngai witũ egũtũhe nĩ tondũ wa wega wake. Nĩ ngatho kũrĩ Ruben na timu yake yothe. Ngai witũ amarathime na meke maũndũ mega. Nĩ kwĩrutĩra gũka tũthathaie Ngai na tũgoce Ngai na twambararie rĩtwa rĩa Ngai. Sadaka yaku kũmĩruta thĩinĩ wa namba iria wekĩrwo hau nĩ producer witũ Kush. Thĩinĩ wa screen nĩciekĩra tithe yaku, offering yaku. Ngai ndarathima ya mena offering ciao, tithe ciao, aramena sacrifice, thanksgiving. Ndatherithia maruta maya mothe mararutwo nĩ andũ aku. Ngai mũtũra muoyo arĩa mekũhũthĩra namba citũ, arĩa mekũhũthĩra pay bill number, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao no tugi waku na tha ciaku no nene waku. No ũyũ wagũrĩra timu ĩno tuma nayo mũgate na cai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake no tugi wa Ngai na wega wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen. Ngai tũmũrathime na mwĩke maũndũ mega. Bye bye. Thank you.
Theophilus TV, MURATA wa Ngai.